maĩ mahiũ wega no tume haha ona tukure thaa ici twakinya rucio koguo ihinda rĩrĩa tũkũhota kũhũthĩra inini the better tondu twanarara haha na koguo nĩ ngwenda tugerie gũ save time. So Reverend Karithi, come on. Thank you. Kaitohoe. Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩamũre. Nĩtwagũthengerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkwĩre nĩ thengiũ na tũkumie rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũkũ thĩ nĩ rĩamũre na matu-inĩ, na rĩrĩa rĩothe mwathani watũikara ikuhĩ maũndũ nĩ kwagĩra magĩraga tũkagĩa na ũgooci tũnua-inĩ twitũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwathani wamũrĩtwo nawe ũgetĩkĩrio gĩeho na gĩtũmi kĩega nĩgetha tũke tũgoce na tũkumie rĩĩtwa rĩaku. Kĩambĩrĩria gĩkĩ arĩ we nĩ tũgũkena nĩ tondũ maũndũ nĩ mathiaga wega na tũgoce rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ watũhe kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtongoretio nĩ wega waku. Maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra tũgoce na tũrahe ũnene waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya wĩturanĩre na ithuĩ na ndagĩka iria twĩ nacio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ irehe ũgooci kũrĩ rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata icio ũrehete ũrocirathima ũrociĩka wega nĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria warutire wĩra wĩ thĩinĩ wao na ithe wa maroho maitũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ciugo tũngĩaria cia mawĩko ũyũ ũgooci wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe tũgwĩka kiugo gĩkwario ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa mwathani ĩngĩario ũmũthĩ. Twahoya mwathani rehe ũgooci kũrĩ we nĩgetha ngumo ciothe ikorwo irĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani. Twakena ũgĩtũhe kĩambĩrĩria gĩkĩ ona kĩrĩkĩrĩro nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ nĩ twakũhoya. Amen. Amen. Well, thank you so much. Ndakwenda tũkũgeria gũthara mahinda na okay. Good. Nĩ tũkũgeria gũthara mahinda. Twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Reverend Mwaũra ũrĩa ndacemania na video yake kũrĩa online. Ngwĩciria mũndũ wothe ũratũrũmĩrĩra na arĩa me gũkũ nĩ moĩ mũtino ũrĩa wekĩkire na ha rũgongo gũkũ Maĩ Mahiũ last year April, ndigĩririkana wega na mweri cigana 29th of April. Koguo twĩna kĩndũ mwaka na mweri ũmwe na mweri wa kerĩ ũrete gũthira na ndiũĩ ũhoro wa harĩa thirikari ĩkinyĩtie no ithuĩ twanyitire ũrĩa tũtangĩenda one thoni tondũ mwĩ mũtungatĩri maita maingĩ ndiũĩ andũ meciragia mũtungatĩri nũ no niĩ ngĩciria mũno nĩ nyonaga mũtungatĩri angĩkorwo akĩgerera kaũndũ tũtikorwo twĩ sure agũo we gũkaĩra ũ. Yes, nĩ twĩ sure gũkaĩra Ngai but he mathĩna mangĩ ithuĩ tũmũtwaragĩra mwĩ ta atungatĩri mwatũhoera na makinyanĩra tũkaigua twĩ sawa no he mathĩna mangĩ inyuĩ tũtoĩ mwĩkaga atĩa. Na rĩu koguo hĩndĩ ũndũ ũcio wahanĩkire o torĩa ũĩ mĩtandao-inĩ kũrĩ andũ ega na gũtambia ũhoro no matirĩ na solution na mũno mũno ona nĩ ũkoraga nginya mainstream media maita maingĩ ma grand story tũcokaga kuoerwo link icio tũgaikĩrio nĩgetha tũgerie gwetha solution. And therefore rĩrĩa tuonire video ĩyo tũkĩoya ikinya rĩa kwambĩrĩria kaũndũ na nĩ kwenda mũtungatĩri tũkĩaria ũhoro wa Maĩ Mahiũ nĩ ngwenda kũmenya Maĩ Mahiũ hasa iminĩte atĩa tondũ nĩ twang'ang'anĩra gũkũ biũ na kĩndũ kĩa mbere ũngĩrora tũra live stream na thimũ na nĩwe studio itũ mĩtambo ĩrĩa tũkoragwo nayo. In fact internet iria tũrahũthĩra haha tũraheo nĩ Starlink ĩno ya Elon Musk. However gadget itũ yaigwo nĩ Maĩ Mahiũ nĩ ĩraregire Ethernet cable ĩrĩa ĩngĩtũhe internet via the computer tondũ already internet ya twĩnayo haha nĩ nyingĩ biũ no ndĩngiumethie computer-inĩ koguo no tũhũthĩrie thimũ tũhũthĩre wifi yayo. Rĩu koguo ũhoro wa Maĩ Mahiũ nĩ mũritũ koguo nĩ njũĩ tũgũtiga twarĩria tĩri ũyũ tũngĩrĩ na atungatĩri na nĩkĩo twakuona challenge ya gũkorwo na delay. Maita maingĩ tũgĩaka twendaga kũ live streamera kana gũthiĩ live site-inĩ nĩgetha kaũndũ gothe tũreka site-inĩ andũ magakorwo makĩona ona no Ngai hau hakinyĩte koguo tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Njokie ngatho ndigũciria nĩ tũrĩ twakĩra mũndũ cooperative ta Reverend Mwaũra na family yake. You've been so supportive thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũrarutaga despite ya gũkorwo you were mourning na challenge iria ũkoretwo nacio nĩ nyingĩ mũno na ndaramenyire mũndũrũme no wa kwĩyũmia. Reverend Mwaũra nĩ ageria kwĩyũmia piũ arũgama ithenya-inĩ rĩu nginya mũciĩ wakinya haha na
Ngai wa rume ni ahotanite tondu ke gwire mundurume anamba gutunywo mami wao in a such circumstance ni hakona ka body very strong gatagati ka mundurume na mamu wao na gatithiraga ona ngihikania no igua mamu anyu akuria na urio sawa muikaire atia na ni akurekereiria aciari matirekagia bio especially aciari atumia no muthenda makata ni ngikinya Nairobi na nyume gicagi ni ngwirwo njuge ni ndakinya na ni ndagire na gwakwa no muthenda ngitindanira aca we no nginya ngo ni nginyire so kundi njwire ari ngutha iritu na thabari yo no tukoretwo tugitirithania wega twanako tugitangika tugiakira andu angi but ni ugeretie nginya we mwenyewe gwetha support in all angles na he handu ingire na haha ndona urimi urimite ndoiga ni hari handu mundu angaingatagwo na kihoto he kuingatwo kungi he ithama ringi mundu arabatara guthama rio ti huthu no ni urabatara ngotindikwo ndiye kana no iguithikite guthama hau tene utanathamio no ndarora maundu mari ureka guku ri kaiuri atiriri igithi no korwo anyway ndienda kuhunjia tonde ame kihunjio kio muthe ni kihutĩtie maundu macio muno but what I believe is hari na gitumi kĩiganu kia undu ucio haniki ure wahanikire na ucoke urescue ndaririkana hindi taigua mwiri wega ndakomete thibitari ndakaire Ngai muno ndiaganganire kuriha biru ona hanini ngiuria Ngai atiri okay undu ari thibitari ni sawa ucoke ndunareka ngangane kuriha biru koguo heno ndurendaga thome tondu mundu anakoma thibitari na kangangana kuriha biru no onako no areka ngomeri ndunareka ngangane kuriha biru ino koguo he kaundu urenda thome thiini wa undu uyu nguuriria menye ni kariku riu we nawe ri andu aria magerire kiundu kiria magerire ti othe mari marahota guteithika na ndio twina chairman guku na no ari kiaria no we Ngai ni thutha wa kumutungatira ni arekire we utuike rescued tondu ithuĩ ni gukua na ndigu cino watu in fact tugigwetha ndu atui ndue kuri andu thabaru gwa Thayo TV watumenyire hindi iyo koguo he maundu mangi na ni njuire wereria kihunjia ni gutwira ikai he maundu mangi Ngai etikagiria tu mekike na mekikire nginya ndungata yake riu nigetha ari aratungatira ukimera ni kuri Ngai magetikia na ningi ni njui nginya circumstances icio ria we wahotire gukorwo wacomoka nyumba tondu nawe ungiagithirio na mai macio so haria twambirie na haria tukinyite ni nyonete Ngai na muno makiria ngona gutungata tituhu andu aria maratungata makona ta Ngai aramatiganiria ni ndikitie kumenya gutungata tituhu aiko ni Reverend Mwaura urehete riri itura igeni nginya bara ino tugiuka kwambiria gwa Kaderi Njake we muthi twaikuruka gutari handu turagiika koguo hari grace urehete itura riri koguo ti mathina mothe moka kunina mundu he mathina mokaga magatuma Ngai onekane koguo nituonete undu munene Ngai akite muturine waku ndona nyambirie na speeches nigetha muhunjia tu kuhunjia turirikiriria na guthie ku anoint handu ha gucoka kumurenga ningi tuthie speeches ini tucoke tuthie anointing so ndena muhunjia hari kuera guthie thiete nigora ku recognize presence ya Reverend Kefas niwe wa tu anointire mugunda uyu kuma kiambiriria na no oroka kuhingura mucio wi haha nigora ku acknowledge presence ya Reverend Kareithi ndire ndira tariri wega no wa kanitha uri kuno njui no itura riri na njui tukirio na hunjia ingi makiri guku so njui Reverend arugama ni ari maheka mweke na twina muheshimwa uri ugikaro-ini giki ndikumugweta muno hihi ni ari rugama mugeithie na tukirio na andu ingi muno magiukite muci uyu twekire igongona ritari inene tondu ni turendaga Reverend Mwaura athame na gutire hiri tungitikira athame tutaitite maguta kundu guku nigetha amukirwo itura riri na gitio kinene muno ngomba kuhe chairman uri rugamirire andu aria othe makuirwo ni mai macio arie speech itari nene nigetha njoke ngwira hau hangi tuguthie kurio ngwena speeches kindu ithano uguo tondu ni njui hena nginya wakiri uri guku ni tukumumenya hena engineer watutaririe uhoro ithu tutamenyaga ithu tweciragia mai no kuma moimire kuringana na TV cia twirire no tucoka tukirealize mathina mocio mothe ni mareri na koguo wakiri ni gutwira so far tukinyite ku tondu ni oire ithenya riu
akiambiriria gituhe services cia gukorwo agitetera andu acio ni gutwira haria kinyitie na maundu macio mangi mothe. Na please ari othe nguhe haha mwitikire tu tuhuthire ihinda inini muno makiria bwana chairman gatutikae kukiurerwo ringi kana gucererwo. Thank you, karibu. Asante. Murega ringi. Hamaritwa makwa njitagwo Bernard Ndung'u wa Kamau na ndarugama haha ta chairman wa andu aria mahutirio ni mutino wa mai uria ni njui ni wikaine muno guku mai mahiu. Riu ni mwaka umwe na mweri umwe urikitie guthira. Njuge ati hindi yo mutino wagiukire umwe woria tukite guku ni undu wake Reverend Mwaura. Ni turakena muno tondu ni Ngai uheanaga na riu ona gutuika ni twakiathirikire tugite andu tugite indo Ngai no atuonekanire na njira nyingi muno. Ni ngwenda kuoya mweke uyu gucokia ngatho cia mwenya muno kuri aria marugamite na Reverend Mwaura muno faruthi wa thayu ni unyitete itemi nene muno kuhutia miturire itu. Ni tondu muthi turagweta Reverend Mwaura no mana kihoto haria tukinyite thiini wa kuruirira kihoto gitu ni tuyi ati ni utemete itemi nene na kuguo tugacokia ngatho muno na ni turona Ngai no ari kondu na andu aya othe ni marikigia kihoto. Oho ni gwenda gucokeria andu a wendi mwega ngatho. Ni nguga ati aingi aria twathirikire tuhotete kurugama tondu andu ni merutire muno. Makanitha haha turi na just few pastors no ni tuyi ni kuri gikundi gitagwo Mai Mahiu Pastors Fellowship. Gikundi kiu ni giatunyitiriire na njira nene muno na muno makiria uhoro wa guidance and counseling, mobilization ya irio naki uguo mwatuona turugamite uguo ni tondu ni mokire o hamwe na andu aitura makanitha matiganite NGOs ni matutethiriirie muno. Oho ni ngwenda gukiuga ati hindi iria mutino uyu wekikire ni kwari na ciiraniro nyingi muno kuma both levels of the government, area ya county government na ya national government. Na maundu mamwe ma maundu maria meranire ni ati ni makahe andu resettlement na makimacokeria indo iria ciao ciorire. Na no njuge ati ni mwaka umwe riu na mweri umwe maundu mau mothe matire marahota kuhinga. Na kuguo ndikimoria atiriri no tugietereire no ninge he gweterera kungi gukinyaga handu ukaigua ta wanoga. Uguo ndikwenda kwaria muno ni undu wa matha. Ni ngwenda kwendithiria andu othe irathimo cia Ngai na thayu na Ngai wa murathime muno. Thank you very much. Okay, muhoria iruhi Muthuricio aluzire twana twake twiri. Is it true? Twiri. Wamwona hau ni kwiyumitie kario gathabari karitu muno no ni Ngai ni athiite na mbere na kumumiriria. Ungithikiriria macira ma andu aya no urire maithori tondu o makorirwo ni kiundu kiria kingikora mundu wothe. And until today hindi mari itura riri kiundu kiu gitimeheraga meciria-ini na hindi ria thirikari yeranira na ningwenda kuuria thirikari nene tondu ni twakiriho magiuka na ndege. Njurie thirikari nene na county government tongoretio ni Governor Susan Kihika na MP wa itura riri MCA na ndiciragia muno MCA tonwa ukuhiriirie raia ndioi hasa akinyitie ha maundu macio na ndio no tukwaria nake nigumwetha no nyende kuigua tondu we no arahota gukinyira governor na MP akahota gukinyira thirikari nene. Tugweterera mutino toyo ukoimira ungi nigetha turirikanio ni TV he ungi wekikire na matire mateithio. So ndio no tugukinya hau ndeke njoe kamweke gaka garibishe wakiri na ukaribisha wakiri nigetha no uri karibisha engineer tondu maundu mari ekwaria engineer ni akuhutia mamwe mamo nigetha tumenye hasa ona tugiakaga na tukiigua maundu megie Mai Mahiu what really happened. Ni tuonirio TV ni Mai Mahiu moimire ku andu aingi matue Mai Mahiu haria moimire ithu ni twathira tukiona irima inene muno makiria ona ndigwiciria TV ni ciakinyire haria Mai Mahiu moimire cionanagia kuria mahiga iguru no ndigwiciria ciakinyire haria Mai moimire
koguo nĩ njũĩ wakiri nĩ ekũhutia na nĩ egũtwĩra harĩa akinyĩtie harĩ gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mona kĩhoto na no warĩ na mahĩtia nĩ maĩ kana he institution yahũthĩkire kana yarĩ na ũregeru wa gwĩka maũndũ mamwe. Nĩ njũĩ engineer nĩ arĩhutia hau, so karibu sana bwana wakili nĩgetha ũkeria hau. Thengiũ mũno baruthi wa thayũ. Andũ aitũ mũrĩega. Hama rĩtwa njĩtagwo Kĩroko. Rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa ti atĩ nĩ kũreka matareka ngome. Ndetirwo Kĩroko. Gĩciarwo nĩ mũthuri wetagwo Ndegwa. Na Ngai akĩndathima njugaga ũguo ndĩ igoti-inĩ ndutaga wĩra wa wakiri. Na njokie ngatho nyingĩ mũno kũrĩ bwana baruthi. Tiga waĩire ndeto ĩno ũrĩa twerirwo nĩ atĩ kĩguũ kiumĩte kũrĩa igũrũ gĩgĩũka gĩgĩkua andũ. Rĩu tweciragia no a tragedy itarĩ na a face to it. No hĩndĩ ĩrĩa waheanire ndeto ĩno nĩguo twarĩkirie kũmenya haiya. Tũgĩthoma university he cira twathomaga wetagwo Lawrence versus Fletcher. Watho wa common law na ngopu ndikũmũnogia na gĩthũngũ kĩingĩ ugaga ũngĩkorwo ũigĩte kĩndũ gwaku kĩndũ kĩu kĩũre escape kĩũre gĩthiĩ kĩgere ngero handũ we nĩwe ũkoragwo wĩ responsible, you are liable nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekwo na kĩndũ kĩu. Nĩ ta ngui ũngĩkorwo nĩ ũraithia ngui ĩcoke ĩthiĩ rũmane na hau ndũngĩthi kuga iteng'eri ngui ĩyo mũmĩhure we nĩwe ũkũrĩha thirĩ ũcio. Ndĩrauga atĩa ndeto ĩno ũrĩa yahanĩkire rĩ reri nĩyo yakĩte ndaraca kũrĩa igũrũ. Ndaraca icio ciarĩ iria cia mũhunguru ti iria ciakagwo na pila. So ndaraca icio ciahingĩka rĩ nĩguoka kĩndũ gĩtagwo debris mahiga mĩtĩ ĩkahinga. Yahinga kĩguũ gĩgĩũka gĩkĩongerereka na niho maĩ mau macokire gũtua tondũ ĩyo ndĩarĩ ndemu ndĩathondekagwo ĩ ndemu ĩgĩtua ĩgĩũka ĩkĩmũkua na he arĩa magĩ survive na mata survive. Reverend Mwaũra reke njuge rĩmwe nĩ tuonaga maũndũ with a scientific eye but nĩ tũbataraga that faith nĩguo tuonio things differently with an eye of faith. This is not just science, it's purely faith. Arĩa makuirwo nĩ maĩ marĩ nĩ ti maĩ ma swimming pool nĩguo cia andũ meciragia kĩguũ gĩakua mahiga marĩa makoragwo kũrĩa igũrũ. I doubt ko niĩ ndahĩtũkĩire that I would probably not speak again nĩ ũndũ ndĩ guoya na mwaigua. Nĩ point yakwa nĩ rĩrĩ nĩ ndaheirwo wĩra ũyũ nĩ andũ a maĩ mahiũ na tũkĩgĩa na gĩikaro ngĩkĩmatarĩria na ngĩcemania na inyuĩ ndarora gũkũ ngauga Ngai you mean ithuĩ tũrauga twĩna thĩna there are others who are facing it really. Mũndũ wakomete ena ciana ciake family warĩ na indo ciake mũndũ wakĩrĩ na ciringi yake then agĩũkĩra rũcinĩ arakora ona ti rũcinĩ it's 3 days after to nĩ akuirwo nĩ gĩguũ akerwo mwana waku nĩ akuire mũtumia waku ona mũgũnda gwaku rĩu gũtirĩ ndũrĩ nyũmba. It is not something people expected but he mũndũ waregeire ĩtagwo Kenya Railways. Ngiuga ũhoro wĩgiĩ Kenya Railways ndaheo wĩra ndathire ngĩmathitanga macira ngwĩciria matanyihĩirie matano rĩu. Wa mbere arĩa makuire cibũ nĩ agĩrĩirwo kwandĩka marũa auge andũ aya nĩ marĩ a itũra rĩakwa na nĩ ndĩmoĩ na nĩ maruzire mũndũ wao through kĩguũ na nĩguo marũa mau nĩ mothie igoti-inĩ ũgetia kĩndũ gĩtagwo grant ad litem watho marũa ma kũheana cira wa gũthitanga gĩkuũ na gwĩtia compensation. We ndwĩtĩkĩrĩtio kĩwatho gũthiĩ gũthitanga on behalf of someone who has died ũtarĩ na marũa metagwo grant ad litem kana full grant. Cigũ akĩrega kwandĩka nĩwe kaba twarie ma akĩrega kwandĩka akiuga ndenda kũrũa na thirikari nene
chairman ararika nĩ twathire tuki reach out kuri DO na akiuga the same thing tukimuthitanga no finally nĩ ararĩkire gũkĩandĩka akinyĩrio nĩ summons kuma kuri through the Attorney General. Ucio nĩ cira wa mbere, ucio nĩ twarĩkirie, nĩ arandĩkire marũa. Ũguo arĩa makuire rĩ mena kĩhoto, hena hope ya kĩhoto. Tutaikarangĩte ũguo na reri kaira eterere maũndũ mahorere rĩ, ikĩambia gwaka kũrĩa igũrũ. Irakana the same design ĩrĩa yakaga nayo. Ndĩmũcokie thutha, reri ĩno ndĩnakwo 2000 kana yakirwo in 1897. Iyo ni technology ya tene muno. Ona hiuzi ya mĩciĩ mĩingĩ yarĩ TV kana ngari. No kwĩna new technology ĩrĩa ĩ durable. Tarĩu nĩ muona highway thikũ ici ciakagwo na pira ta expressway. No reri ĩrenda gũtũthondekera soil embankment tunnels. Iyo nĩ ĩrabatara andũ aingĩ mũno makamĩroraga. Kwagĩrĩirwo kwandĩkwo mũndũ ũretwo Ng'ang'a, watchman, site engineer na mũndũ ũretwo supervisor. Maita mana. Reri mĩaka-inĩ ya 1998 nĩ okire gĩbuta andũ, did mass retrenchment. Nĩ kuga thaa ici ndĩngĩbuata watho ũrĩa yeigĩire wa gũthingatia tekinoronjĩ ĩrĩa arahũthĩra. Tũgĩteng'era igoti-inĩ tukiuga rũgamii wakio. First of all, ona ũgĩaka nĩ ũbataraga marũa ma NEMA. Matiarĩ nginya na marũa mau. Number 2, ona nginya handũ ha gwĩciria ũrĩa mangĩrũmĩrĩra mũndũ ta Pastor ta Reverend Mwaũra kana mũndũ ũrĩa ũngĩ nginya ona tutangĩririkana marĩtwa, ũrĩa wa stripirwo of their dignity. Athi gũthondeka reri that is obsolete. Reri ndĩhũthĩkaga. Tondũ rĩu tũrathire nginya gwĩtia reri rũni rũngĩ rwa China, tũkinyie SGR nginya Gĩthumo. So we don't need another one. But we wĩta mũndũ, right yaku to human dignity wagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrwo kipaumbele. No thirikari ĩkona reke tũtware mbeca citũ to repair a broken line ĩrĩa tũtagacokia mbeca ciayo. Ndĩrabuata nginya watho wa procurement. There is no public participation nginya ndĩrorio tũthondeke reri ĩno. Kinya Kenya nzĩ we are struggling with a budget. So tũgĩteng'era na igoti rĩa Naivasha rĩtũigua rĩkiuga reri ĩyo nĩ rũgame. But no marathi na mbere gwaka na no tũgũkĩmacokia igoti tũgĩkĩohe mũndũ ũranyũrũria igoti. Cio nĩ cira wa kerĩ. Cira wa gatatũ tũrabairire igoti-inĩ rĩa Naivasha tũgetia kĩndũ gĩtagwo compensation. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩhĩtĩria rĩ na wagurara kana wathiĩ loss nĩwĩtagia kĩndũ gĩtagwo compensation. Ũcio nĩguo cira ũrĩa latest. Na tũrathiĩ mbere ya jaji wa High Court wĩtagwo Grace Nzioka, arahe andũ thikũ 21. Nĩtũgũkorwo tũgĩcoka mweri wa July tũgĩthi kuga inyuĩ mwĩna mũgũka gwĩtetera atĩa. Na nĩtũramacabire. Akĩrwo ngĩrora ngari yakwa ĩna mabairo cigana ũũ iria baba agĩtwaraga na rori Supreme Court. Rĩu na ithuĩ tũrĩtwara citũ rothe nĩtũtwarĩte. No so hau nĩho ũcio nĩguo cira wa kerĩ. Twĩna mwĩhoko mũingĩ mũno tondũ gũtirĩ kĩwatho. There is no wrong that should come without a remedy. Kiu nĩ gĩthũngũ gĩa kuga atĩ ndagwo kũhĩtĩrio kerwo pole bas jikaze tusahau yaliyo gwenda kwa vinyadeti yaliyo ndwere cipite. Anyway, nĩ ũndũ wa matharĩ cira ũcio ngĩrĩ o tũgĩciraga ũrĩ Kenya Railways yathierwo ndũrĩ na marũa rĩ nĩ yathire ĩkĩgera njĩra cia Google ikiagweta public participation. Kuri hĩndĩ ndĩrokĩte mũthenya ũngĩ to just come and hear my views as a Kenyan. No ici nĩ mbeca citũ twĩ taxpayers. Venue yathamirio maita matatũ within a day. Mũkerwo mwarĩ mũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kamucira, mũgĩcoka mũkerwo anga mũthiĩ kwa campsite. Yacokire gũtwarwo gĩthamio campsite gĩtwarwo na gũkũ gĩthaka-inĩ kũndũ nginya ngari yakwa na nĩ ngĩrĩ na ngari. Anyway, ngari nĩ rathereba ona ti kũndũ ona sometimes by the thirikari nĩ kona juvenile tactics and it's good that we call it out.
mathamirie venue maita matatu, mathi handu hamere andu turenda gwaka reri, mathi akumera twenda kumuhe mawira, ici ni mukenya uriku ngirega wira. So anyway, twathire tukikimanegenia, we told people the truth, magicoka andu makigona tutigocaine maratathi mau mugwira tucaine. No nema ne athire kimahe kindu gitagwo environmental impact assessment permit, na nio turatwarire tribunal, turoria tribunal ona gugithia horo wigi watho ri, it was not meant to ideally ituike for decorative purposes. Where is the public participation? And these are some of the wars we are fighting. Ni maundu maria twikaga, nituthie igoti-ini gukahiuha ukona wakiri ni umirie kamukia haha. No, point yakwa ni riri, an injustice anywhere is an injustice everywhere. Hindi iria ndigwiciria Reverend Mwaura that evening nungoi ati ni ugukira ukore maundu ni macenjia, gutiri mundu ukoma akauga Ngai njuriria mbura ya thina. But hindi iria we wahinyikirika, ona no ndahinyikirika, na no nginya kila mundu, you have to do the little you can. Nijui ndahota kuhunjia muno njoke njugute muhothi, no ni ihoya riakwa ati imwe ni hoya Ngai, ngora Ngai andongorie, na ni hoyaga ni njitikitie ati kucemania na inyue kinya umuthi uyu ni yari wendi wa Ngai. Hindi ya ndaroka otaritwa riakwa ndahura ime ndoka na guku, ni hoya Ngai ngauga teithia mundu ucio uhoyaga Ngai akauga Ngai ndumira uteithio. Ni njigua nyihite muno ati uteithio ucio Ngai arorire akiona kimwana ya kuma kundu gitagwo Kahithe. No Kahithe means hidden, ku ni kuo njiarirwo kiroko na funny name. Akiuga akihe that uigiririki ucio na ni egutu sustain na ni egutuhe uhotani. Poleni sana na congratulations. Ona Ngai ni auragia mbura weru-ini. Thank you. Good, thank you so much. Asante sana. Ndagwo wakiri kiroko. Ndegwa. So thank you so much. No we ndathia gutetera andu aria turakena magiteterwo nguria. Koguo atetagira maundu mega by the way, na ngwiciria mana andu ingi mana muona no wari na cira wa Virginia wa Ngare wa Kamotho na akihotana. Koguo na guku twina mwihoko munene, no muno makiria twihoke Ngai, tondu Ngai no hotaga kuruirira maundu ta maya. Ti hinya kana uhoti wa mundu, Ngai no hotaga kuruirira tondu hakinya ni mioyo. It is so sad. Koguo kejikaribisha engineer na break protocol to nigwa da engineer ataririe na engineer to njui no waragia na boldness nigwitigirite muno na afatari uko we wakiri ari captain wa mugithi hindi ya Moi. Koguo ni mundu ukionete maundu maingi muno na nginya uri imbire kou ni waro murito. Koguo ndukwenda ka nyingi to njui atutarehe kafuka ko na kodi we muthe agatiga ko nda muragia kawije kagera yaka no hote gutwara mugithi. So karibu sana. Asante. Ndamugeithia ringi njitagwo engineer Kariuki Kimiti, gwitu ni kuria njiarirwo Nyeri. Thiu tukira kiroko ria gutari matu twamba kurora kirima tukona ka nigiokira ngikora kiri na matu ni ucereirwo ikuo ntugeragia gukira kiroko tene. Now ni ndarikia form 4 1983 ngioka ha KIST ngithomera building science. Ngai ekaga maundu na wendi muingi muno. Immediately ndarikia KIST ni ndandikirwo ni reri nendaga guthomithia andu matwarithie migithi. Ato yari migithi ya gukomba ri aya mamakombithitie metagwo World Bank ri nio matuthomithirie nigetha tu guarantee operational safety. To kiongo kimwe ni ta milioni 500 riu. So tugigithomithio miaka 7 na kama gwaja kirathi utuku na muthenya. It was painful. No tugikinya kurikia githomo ri MD wari kwetagwo Memano ni akorirwo ni afutwo ni Moi agekira muthuri wetagwo Musuva ndoi nginya guspell ritwa rigwisi no niwe wari MD witu. Na ni ndageririe kumuthomithia muno
nginya ngamucoragira guo tukimenyana tugituika very good friends tugituika friends 1991 92 93 tukimenana pio runigirige adumagira polithi na lori twamenanira ki mugithi no athie na roe haria ngaindeiria ni ju no muririkane 1993 mugithi ugithie na roe kiuraga andu 200 tukimenana tondu riri nitwamerite a week before bureo ni rithie na mugithi mukiiga no twamenanira hau tutire twendana rigi 1994 95 ngirikia course 1998 muthenya uria ndekire kigeranio kia mwisho gia promotion ndarikia kigeranio thaa 5 thaa thita tukiingatwo kirathi twashinda reri igoti-ini ni ukumishinda wakiri tukamakere icindikaga raithi ndikoragwo ikimenya niyo etwaritwo igoti-ini mataru ndiramenya na ngibutwo tukilitrencho 1 month later koguo mweri 21 ngipromotwo mweri 21 May ngipromotwo to senior most train driver no mweri 28 ngibutwo niguo nagia wakiri marwa macio nadire na gitumi gya kugeria gwitetera tondu ndetetera ndicokio ngikiuga no wegai uri muona ni kaba guikara wi muthini utari wira ukira uko wi muthini na wi wira niguo itikaba guikara uri muthini no gakoma nginya thaa 4 iwe ni 1998 ri wira ni wathira wa reri gikiingira haso kumbe ni ngai waniokoa twafuto tuli andu 120 ni moi nigetha agure marori ali place reri ri to kibuta dereva ndu ona kabuni ungibuta dereva ni ukirani rigi atufuta ri ni undu wa depression yako no Kenya ugitwarithia mugithi ri 80 of my colleagues are now dead out of the 120 80 matiari andu akuru I'm 60 kugu grade 54 55 yeah 80 of them are dead so girugama haha ri ni nguga atiri Kenya Railways is a killer actually tiwira tikurani migithi nikuraga andu na moraga tondu riri they say they have the right of the way to hell to hell ni maundu marada norana erige kama koraga andu na gacoke gatwika ni Kenya Railways kuna shida we ndio ulienda inyu ni nyuma kuhiririe reri nigetha monie maundu ma muhuja thimati umino na kuru wogo anyway to cut the story short ngai ni ajigire muoyo to ni amenya ni gugakinya muthenya wa gugatetera andu angi tigacio ndatetagira kwa reri twamenanire na reri nundu wa gutetera safety na dignity ya rutia wira na raia. Fast forward last year ri witagatho kuhota kura muno around March na gisense danger ya metroje koma giwa no limuria wao ni gukura muno ndukaigno bata gutiga maburi uri coka huko so gitwika very sensitive kuria twikaraga imana daima limitiri yayo wethe ari mineneri ona kuonede haga thina barothi ngugete mo makirega gutema ngitema magithie kurehe kanjwa ati ndiratema mitiri ngimera ruona ni nyumu gutema bimuke na power so ya tuteitha actually ndatema miti ya mbere umuthi ri rucio muti umoke gwera nyumba akiwa mutu ni muchawi mutu akona maneno magikiheria miti no ikinya around 24th April ngirwo ni mundu ati kuri mai mecokaniririe kilomita 604 kuma haria Uplands ria ndina mugithi kwanza passenger gudio na dia maindaga muno ngikinyire Uplands mundu anyitagira mana na rohe nginya uri kinya Longonot level crossing tondu ona reri no narutira wira no rakwa kanuti ga etagwo wani ngonda ati uyu kiroraga wahota gukora kihiga kigana ya mwino tenti ino kirireri iguru utonyeho
a speed ya 8 kana 50 kuma kwandikira kanyamu ka red kwanza ko muno kawani onda wandikiro beware of foreign boulders on the track, halafu watu wekawe aweke hata vitu wale ona hali ababilie kuoga igai no tonye no kwire ha ruku kwire tu beware you are headed to death. No ginyothi tondu tukiri wira na no akijeci mundu acokagwo ni thayo o wahituka a section kau to ni utuko ni kuraura ni wamenya demu ici no ihingare na ni wamenya no ukore ona ni hathire toguo hathire no tonye utacia 1993 tuikaraga in danger. Ngihura thimu mweri 26 kwa reri ngimori is it true ugukora tuika kuri mai accumulated kuri iguru na goji icio ni ndiku muno mai macio maikuruka mai mahio magukua gatauni kau gothe ule machokirie ule ndatumire erirwo maji ikipasuka itafuata moto tu. Agire toguo mekire no makifuatire o haria mathia marega stream ni mweri 29 kiroko ndona TV ine ati mai mahio ni thire actually ndarwarire o hau to ndaiguire tare ni responsible ni uigua gondo ni we wikire na tiwe ndambiririe ku feel guilty ati agani nitanagiriria na ni ndari araicire deputy oka muthenya ungi president ya handu hau ti hega no Ngai ni ariga ciama muhunje tondu waria na nie ngiuka tukimenyana na chairman twamenyana na chairman ri ona ndeto iria citwaririe twahanire ta ndamondikire ya tuike chairman yo hau tondu anyitaga kila kitu kuo tugikiambiria gu coordinate guikaikara ukimu interview ugikira namba ciaku cia thimu hau kuo ndona story yaku ri ngigurira barothi ideally world didn't coordinate na chairman atugetha wakiri na kwa chairman atugetha wakiri no tutinetha kiroko twetha hwai ai riria barothi arehire muhunjia ri ngimuhurira ngimura story yo the amai mahiuri dinayo kuno nyende u interview nani ngioka na tugithie rugongo a few weeks later barothi nake ri agutongorio no Ngai akinjira ona ko no hwaini rucio goka kiroko ngwonanie na kiroko na maundu maya magirite uguo magirite mauko turacinda reri icindikaga raithi ona uyu ngimutuma igoti-ini agucinda reri batio nginya ciria ciao ni uronire gwiciria ni uronire chairman batio ciria ciao riu undu ukiagira ona wakiri uria twethete hwaini tugitigana nake tukidecide kiroko te na ni wega muno ni gucokia Ngai njokagiria Ngai gatho muno tondu kondu ahonjire kondu interview muhunjia nyoneri tutingiagire na wakiri tungiikarire na wakiri wa hwaini na ona mieri iyo ri twamenyanite ni andikite nginya kamemo actually ona ndamuhurira ndaririkanaga ni ciro uriku ndari uhoro wale o hwaini we ni thengiu muno kuri Ngai muhunjia tondu riri between then and now mwaka no umwe na aria matwirire nginya magakere makau mbere mundu arakwirira mugunda agukurutite mugunda ukiri nyeje ati waikio hau ni ukuria nyaki acha arakwirira mundu ndarakwirira resettlement iwe no ni resettlement tona ko andu mahothire makigura tiri uri ungi ukagukoma so mundu akwira ni agugusettori ni agwakire nyumba na kurihe hathara nginya iri atangihota gukuriha hathara ingi matakahota kuriha they are too painful to be capitalized no maria mangirihika ri macio mukuriho so na wakiriha na chairman tuhuranagira thimu ri mwakaria na gutuka hiuha nginya ngeheria thimu 2 hours to maundu mano nginya twariririe ndimuthomithie nake ahurire wakiri thimu mathomithanie haria marigwo mahurire anytime so
haha tuli tukire gucokeria Ngai ngatho nigetha uingire nyumba tondu riri uria wakomomareire nyumba na agikuhutiria nduri ucio nitukuringaringa niki ritwa devil ungiheria D ritigagwo evil naguo Shaitani ni muguruki amenyire we agutunengera ritwa evil yatigwo na D koguo na ithuĩ tukuhura D na tuhure evil reri no umuthi tuka ucokia ngatho uingire nyumba na bwana barothi thengio muno tiga niwe coordination ino yothe ndingĩkĩkire no nawe tiwe nĩ Ngai thengio. Thank you. Ole rohi. Kagwo engineer committee demo genaga niwe tondu no he handu wandikagwo ukaga ku understand wira uria uraruta no we nginyagia umuthi no imite kwa reri kafuku kau agutaragerio kanyita ni atwirire mistakes nyingi iria ciekekire haria na kogwo ndina ma coordination niyo no tugutiga ciara matunda actually on after event yo muthi no tuguthie na bena maundu maya na ndiyo wakirito ndirakuhe show kuria nturiuka nawe show nigetha uteithia andu kumenya ihoto ciao uteithia andu kuhota gukinyira ihoto ciao umuthi ukenya ni undu wa andu guoya muno ni magite gukinyira ihoto ciao na gwiciria ati gutire mawakiri mangihota kumateithiriria through that journey na nikio twina wakiri kiroko ni njui maundu maingi manakuama ona wewe haha mwiroreri wanagerera maundu maingi muno ugeciria ndukuona kihoto twina wakiri ungituteithia kuhota kuona kihoto maundu-ini maingi ndira gukaribisha CEO Maliland nyumu wa supporters ya nene muno makiria thiini wa mwaka uyu na thiini wa mugunda uyu oke arie ciugo igiri nigetha ngaribisha family ya Reverend Stephen na mutumia wake nigetha njoke ndekererie Reverend Kefas oerere hau hangi nigetha tucoke anoint nyumba. Karibu sana CEO. Thank you so much. Ngai ni mwega na hindi ciothe njitagwo Maina wa Marinad na ni ndikire mugeni gikaro giki tondu handu wana cera ria mbere ugicoka ria kindu itagwo mugeni ringi ngiuka guku ria mbere nyumba yo ndari njake twokite nyundu wa kwa anoint mura hara ni ku dedicate kwa anoint niguo buroti hindo yaguragwo na ndikana twina na challenge ka network na nigucokeria Ngai ngatho ndona muthenya wa umuthi ati tuka tondu kwina muci wake tukundu guku no karika na ndirona ngoro ya mutungatiri Mwaura na family yake ina gikeno njokie ngatho kwi Ngai ni tondu tuga maundu mothe makihappen Ngai ni akoragwo gitumi kiamo muthenya wa umuthi twi haha tucokaniririe uguo ni undu woguo gwathire na uguo gwathire ni gutumire tukorwo twi haha muthenya wa umuthi koguo hari ona gitumi ndamenyire Reverend Mwaura ndamenya kwina wakiri tagwo Kiroko na ndamenya kwina nginya engineer na andu angi hite kindamenya ni jono gukimamenya na cio kingi moya ria tukirira guku koguo ngacokeria Ngai ngatho nyondo maundu macio mothe na kuona ati Ngai nyatumite ngoro cianyu ona kwina mauritu macio bakoretwo mekuo ngoro cianyu ikagia na hinya ringi na ikagia na kirigiro ringi farothi wa thoni wikite wega na Ngai nyagutura akurathimite ni tondu wa maundu mari urutaga ngoro yo korogwo nayo ni ngoro nene na ti uhoro wa gwitua ngoro yo ni Ngai uheanaga ni tondu ni tuwi wira ucio urutaga ni ingi muno mena nginya uhoti munene muno nginya wa mbeca na maundu maingi manene muno no ngoro yo yenyewe makorwo matikorogwo nayo koguo one kwirora meruragira no we ni woyaga ikinya ria gutuma maundu macio mothe makinyanire Ngai wa mwaro kurathima na gwike wega nyundu andu aria othe marakoretwo hi manyitanite na thabari ino yoko tu kugamana na mutungatiri nyundu wa gukona muci witagwo wake Ngai wa mwaro murathime Reverend Mwaura ni ndamenyire ria mbere kuria ngwicia studio ya farothi wa thayo riria horo cio wareri watwikire ati ni kwagia na gicanjama kiu na gitwika ni egukana ni ekuhonjwo na kumani na hu tugithie hega thabari ga andu magithiete uguo na tugithiete ga thabari kau wega muno na turugamite nawe mutungatiri o hamwe na andu ari angi ni tondu nie ni njiraga andu ngamera ungikona mwenzako ena kaundu fulani rugama nake ni tondu uguo niguo Ngai endaga kaba kurugama na mundu rawithi muno ni tondu hindi urarokuria ngoro yake nyuga tuma kurikana na hindi ingi ungiakorwo wi hatikaini ngagicokia ngatho nyundo maundu ucio mothe ni ndi muhuru wa biashara
na nitugika maundu maingi muno no tondu muthenya wa umuthi tukite ni undu wa igongona ya ukihingura nyumba ino ni ndikwenda kuongera maundu maingi no kwira mutungatiri congratulations ndaikeno ndigukwira pole ndaikeno ngukwira congratulations ni tondu Ngai ni ona ni tie ringi ni tondu maundu ma mothe makihappen ri ndi hari undu mungenagia wa Ngai ni ndi witikio munene muno na ni njiraga andu undu wothe utari mwambiririe ri wikaragwo o ruo utari mwambiririe no undu uria ungenagia ni ati gutiri undu ungenagia ta kuona mundu wina ngoro ya riri ya kumenya ati kugwa thi gutikigiria ukire ringi maria mamukorire mari maundu maritu muno no aria matari na Ngai thiini wao kuri maturagwo ro haria thi no mundu wa na Ngai thiini wake okiria kirivariva na akira Ngai ni ngwenda uhinya mweru na agiukira ringi ni nguhoya Ngai aturia muhete hinya ucio atundu uria wothe muriendaga no uria wothe muririragiria mutikanetigire kwambiriria korwo ndwambiririe undu uyu undu ndungathira na mbere ugikarite oro uguo no tondu nwambiririe Ngai ni athondeka njira ciake na nyatuma cikinyanire koguo Ngai wamwe amurathime na mwike wega na thina mbere na kumuhinya ona ari othe mahutire mutino ucio wa mai tuguthio na mbere na kumahoera na kumera ati kuri Ngai matuini uria wonaga maria me hitho-ini no uria ukoragwo akimenya itumi cia maundu macio mothe marathie na mbere ni amoi na niwe kirikiriro kia muri ona we nio nginya kirikiriro by the way ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na wakiri kiroko nĩ ndakena nĩ kũigua ũgĩ ũrĩa wĩna guo na nĩ njũĩ angĩkorwo we nĩwe Ngai acagũrĩte ũrũgamĩrĩre andũ aya egũkũhe ũgĩ makĩria nĩgetha nginya andũ acio makona kĩhoto kĩao thikari ĩno itũ nĩ njega na nĩ tũmĩendete mũno tondũ nĩ tuonaga nĩ maugaga wanasemanga na wanatenda si nĩ kweli nĩ mwarega kũnjokeria mwatheka no rĩu rĩ either wanatenga na wanapanga na hawatendi nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ tondũ Ngai ũrĩa auga nĩ gũgũthiĩ na mbere no nginya gũthiĩ na mbere wakiri kiroko Ngai nĩegũkũhe ũgĩ mũingĩ makĩria nĩgetha ũgĩkĩruta wĩra ũcio wothe ũraruta kĩhoto kĩa andũ aya gĩkonekana na nĩgetha ngoro ciao cigatũra ciĩna gĩkeno ona ciĩna thayũ mũno makĩria. Thank you mũno Barũthi ndigwenda kũrĩa mahinda maingĩ no ngwenda kuga thank you so much na Ngai wamwe amũrathime. Asante sana. Thank you. Thank you mũno makĩria Mr. Maina nĩ ũndũ wa ciugo icio. Mũthuri ũcio no watũrugũrĩirie mwaka ũyũ na thimiti 200 ndikariganĩrwo tondũ na atigĩrĩra nĩ oka kuona harĩa twakinyirie na maũndũ harĩa makinyĩte. So thank you so much na ũndũ ũmwe ũngenagia na Mr. Maina gutire project ndaneka nginya kuria turigagwo Kanyandarua ona ngwiciria hĩndĩ ya Virginia nĩtũtoaine otherwise gutire handu turi topati atariaga go participate handu hothe tonako tugiteithĩrĩria ti kuga atĩ niwe mbeca nyingĩ Kenya no ngoro yake nĩ ya kũheana Ngai witũ aroturakũrathimĩte. So nĩ kwenda gũcokeria ngatho ona ngĩheaga Reverend nĩgetha moke haha harĩa ndakorire Reverend mahetwo ũikaro lodging ngĩmũmenya in fact interview ya mbere tikane ya mbere kana yake twekire lodging na mwene lodging iyo arathimwo muno tondu ni kwari na andu ingi mai mahiu mangiamuhete wikaro no mundu ucio agitwe itwa ria kumuhera ku akana kumuhe aikare ku niju ni ageragira maundu maingi tondu riu ta mutungatiri no ukiciria wala maundu mangi kacira karia ugeragira Ngai angigagukinya handu ta haha ri is very funny but Ngai akiriona mubango ucio. So tumucokerie ngatho onako ndari haha na amenye niĩ personally ndirakenire tondu mundu wothe rescueaga mundu wira wake wari kumurescue muige hau nake mundu ungi amuone amuoya mweheria hau mundu uria ningi wahotire kuriha muci uria na haria muraikaraga akimutwara ho na agitikira kwehera nigetha muigare ho nginya ihinda riri ria gikinya nake tumucokerie ngatho nyingi muno o hamwe na mundu ungi wothe unyitite itemi heane apology ya mundu witwo Alfred ndanahota gwikinya umuthi ni ndatuma undu atangihotire gwithema engineer ni gwendete tukona akiuria wakite nyumba ino no ndakoretwo kiigwa wega koguo ajende kuhotera igwa mwiri utari mwega so nake nginya apology yake o hamwe na andu aria makwenda kunyitana na matinahota kunyitana na ithuĩ so they are well represented. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gũkaribisha Reverend Stephen na mutumia wake na family yake nigetha mundu ngikorwo ahetũkirwo nĩ kũmenya kĩrĩa kĩratũmaga twake
amenye gitumi gia kumakira tukire kuma rescue na maita maingi ngwirire mutungatiri agiaga mundu kumuigua tha kana kumukwatha maita maingi monagwo tari akwihota. By the way, mutungatiri uhana tani ni undu wa kumenyera guteithia ndingihota gukaya tondu metikuona ta de serious ujira Ngai umenye ingigakaya no gaconoka tini riu ndiwe kana ciugo icio ni njega Reverend Kefas njira ni menyagirira muno ngeria ndikae kuga kiundu coke unjire mundu agone kuga uguo koguo na njugire so karibu sana Reverend Stephen nigetha ugitwaririe ciugo cigano na nijuni ukaribisha mutumia waku na nijuni akoretwe supportive muno makiria na rugano rwa mutumia wake ni rugano fani muno tondu we ni athiete na mai na agagithio biu ona haria igwirire ndieme kana ngugirwe ciria biceo uthiete na mai ugekora kundu na ni utuku ukarigagwo ukaigwa kwi andu makuire moima mai-ini o macio no riu ucio na ndamakagia muno kijana ihaha yake ino ni athiete na mai biu na riu yathie ri haria yoimirire ri ona ndi uria yoimirire no ni mani yoimirire na kuri andu agima makuire no we ari muoyo riu ndimuroraga ukarigwo Ngai erutaga wira atia na tutingihota kumuria rimwe gutigirwo mwana to uyu ni uri muroraga uguo kona Ngai. So thank you so much. Karibu. na mugeithia hwaini wa muthenya umuthi muriega mwathani agocwo ndauga giki ni kiama ati muthenya umuthi ni ndiratheka he hindi ndironaga andu magitheka ngarigwo hasa mundu akenaga atia Ngai witũ agocwo ni tondu wa maundu maria mwe mahanikire mweri 29 mwaka ucio rathirire na ngithiaga na mbere tondu wa mathaa tondu ni njudi kuheo kahinda kangi gwenda gwiko kaundu kanini gikombe giki ni kiiru ithe tiguo otho athuri twithina no kwathara ngiuria mutumia kwa kunjira ni ngire tandeithia ni andeithagia ni karere koino ni ndakigire ndaigua ona ni muthuri wa iga tuoria mutumia no gutwira karengi nyina mbui kareno ni riku na jene black ithini Ngai witũ angĩrogoco ndona mutumia kwa ni andeithagia nikio ngwenda nyone kana ni egukuhiriria kundeithia ngwenda eke kaundu egwika ekire mai nigetha tuone uria turenda kuona ngwenda kuga atiriri ogikagira mai tondu ni hari ka process karendo gekwo kanige kanini na turenda guthara mahinda ukirore wega ni kiruchi gitire no ndungi kihana ni kuri Ngai ugarwanagia maundu na ikorwo mundu na technology yake ni arahota gutuma maundu macenjie Ngai no eke makiria ni makana tima wenda wikare we ndukae kurora ikombe muno ukandro karora ikombe nigetha tutwarane ndikae kwaria muno umis kira kirathi na mbere handu haria mbere itu ithe tiguo so ngwenda kuga atiriri uguo wona gikombe kiirite mweri 29 muturire witu no wairire no gituika muiruchi no muthenya umuthi turacokeria Ngai ngatho tondu uguo gikombe kiurona kahora gigicenjia kara no uguo mwathani aracenjia muturire witu kahora na nituretikia muthenya umwe ni uri tuika wa hoiti piu na ungirora nikire na mbica ya mundu yaimira Bwana Yesu asifiwe na ngithie ni tondu ngundera kuhiuha ndikwenda kwaria muno kirauga atiriri thank you I want to express my gratitude for your generosity whoever ndikwenda kwamba kugweta no tondu uyu ndari haha Ngai witũ agocwo so andu tukuhe gikombe giki no tumuhe inyuothe tondu barothi mundu ucio watuheire ha guikara ona ke guku ni jundu muhindu ucio wi ha thutha witu ya tuteithirie muno na njuge maisha maku ni mega muno makiria ni ndamakeneire gitumi ni tondu mutumia murona ni Ngai wanjokeirie kinjiguira tha tondu njuga iko gwi kindu gia bata muturire-ini wa mundu ni mutumia tondu aiko gwi kindu njuga itangiedia no mutumia
na munyite wega kiru itangeri no mutumi kamwana gaka gakwa kangitungana muiritu mu Canada mauge ko nio maguranaga nyina nguoya indo ne makana tima gathoni ndicua kwina handu mburi irarithio ni ngamucenjania rimwe na mburi ndeherwo mburi ndimuneane kana tiguo na thendi tutare na baruthi no ngagwita tutare indo twikire muhuko no uyu ungienda kumenya ndi muthuri na ndi muhunjia jigue ni ramucogotha kana nikei gweciria nä ndakena tondå ndä na wakiri nä tå ranjaragia wakiri mwä hokeku na rä u ndä na wakiri ngai itå agocwo tondå å ngä ona må ndå raciario nä barothi na nä kä roko nä å hotani kä ro kana tiguo rä u twä na nginya wakiri ithuä tå tirä ndä tå gathä nä ka tondå hä ndä ä ngä nä twä tigagä ra mawakiri tondå tå igua wakiri ndima hau ndakwa atä ngai amå rathime ngai amwä ke wega so njuge ndä na iheo inya tu na nä andå othe ingä kiheo tondå magå tirä må ndå å tarå te na ithuä no namba ĩmwe barothi wa thayå wanahutia mä tå rä re andå aingä no ngwä re nä wahutirie witå niä barothi ndiamå ona ndiå maå ndå mao må themba ta barothi wa Thayũ TV no barothi nä okire agä tå mana tå cario ndakwire anko wi haria tondiga iyo ni mikora ya Nairobi iyo ni mikora biu cio iyo ni mikora marakemenya ndi atumirwo kanyamu andu maigua ndina thina acio mathi kunyongera Nairobi ndita anko ria na mwana kä å ngä å tarä hangä mera gwenda må ndå arä nginya kwä må koro å cio gwä two barothi no rä a twakinyire ngäti-inä tå kä å ria harä a twerä irwo tondå twagä tå mä rwo nginya pin nä Jane ngai akurathime twakinya ngäti-inä tå kä å ria barothi tå kä rwo barothi nä må ndå wa ngai ona nä station ngä mera thiä cuguri cianyu rä u twatiganä nao hau ndaingä rire ndäikä rwo barothi ndamenyire ngũthi ya kwä må kora nyuma na security ngä thikä kä ingä ra ndä wiki na ngä kora nä må ndå wa ngai barothi kando na maå ndå mamothe mekä kä te ngoro citå no atå mä re ihone tondå ta må thuri ä kaba kå yumbå ra mehia matarä maumbureti mehia ndetä te må ndå wa ngai må kora no ningä ngai no mwega haya rä u rä ndathi gwake rä tå gä kä aria na ngä kora må ndå wa ngai na ngä menya nä kå rä tugaga atä gå tirä na andå ngai ätigä no nä kå rä he må ndå å mwe rathiä te gå koma gä thaka atä nä mwathani noni må thingu kä rwo kwä na angä matethahä tie ngä kora kwä na ndungata ingä cia ngai citekä te atä itethahä tie andå metigä rä te mwathani nä tå thiä te gathabarä na barothi wa thayå na no njä re Kenya yothe na thä yothe atä barothi nä må ndå wa ngai ndå ngä twarana må ndå mweri wa mbere wa kerä barothi ciringi ngä raingä rire thimå-inä ya nginya thaa thita cio tukå ana ndå mä ra mbia ngaigua thimå cia ngä rora nä we wandå mä ra mbeca må ndå atå ma tondå mbeca ciothe iria irutä te wä ra wothe ihä tå kä ire thimå-inä yakwa kå hä tå kä ra barothi so aheanaga namba yakwa ä kä rwo teithio rä ku kå ngä rahapenire nginya na njä kä ra 80 piå na ndauga å guo aya mereira aganjä kä ra thimå-inä kå ringana na å teithio roreka atä a ndingä rå gama haha njuge he må thenya tå rä twahä tania even a single day tå twaranä te wega nginya hau tå rakinyire so barothi ngai akå rathime nä tondå nä å tå hete hope ũgatå ma tå gä na kä rä gä rä ro tondå andå aingä twathirikire ciamani witå haha angä marastragwo nä må tu I better tell you the truth tondå rä ngä nä wega kwä ra andå ma nginya gä a kå rä a angä nä thä na tondå angä marä a mä arä ro nä kuga nä gå ka rä rä a maä mokire indo ciao igä kuo indo ciao cia kuo harä a må ndå arokaga ndakä rokaga angä marä a nduthi nä ciathire na maä matirokaga koguo rä kwä na thä na no ithuä må thenya å må thä rä tå roka gå cokia ngatho nä project ĩna over 10 million ngenda kuga ũguo nĩguo kũrĩ ĩrĩa ĩtũmĩte maũndũ ma mothe mekĩke yumĩte kĩhuma nĩ baro ngai mbere no barothi akĩhũthĩka na akĩhokeka nĩ makana tima haya ũmũthĩ ũyũ ndĩna arata a magegania ndioĩ Reverend Keba ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrata wakwa ndioĩ in fact Reverend Keba ndamũtuire mũtungatĩri ũbatiĩ kũheo gĩtĩo Kenya yothe tondũ ndorire ndĩ wa ndini ĩrĩkũ okire tondu kwi muhunjia na ari korwo hunjia no tukinyie kiwango kiu tondu kanitha no uhone tondu okire ngwire hanini riria okire kwa muthenya wa mbere uguo augire na ndigwakirwo na mahiga ma mahiu magirwo thika ndarugu mahiga maria the best na akiriha no wari wa mbere kuriha mahiga meke atia maitwo maria mega undu wa keri agatuma menya na mundu witagwo Maina wa Mererani Maina ke ngwire ma tondu ndaigweta kiugo ma tondu ma hĩndĩ ĩrĩa watũheire thimiti watũmire nginya kanitha ũhone tondũ kanitha
ndina thuria kanitha ndina kuwa shirika tondo shirika ndone mainainaga pasta wakiaria no athuria kanitha tu ndinao nigukwira kuri mandigire marora kiundu kiwu makiona uyu mutungatiri ni athira no rira watwaire thimiti 200 ngiruga makigongona ni ngiuga riu mu ni thamara riu tukiambiriria mwako ndaigo athuria kanitha mari aira twina thimiti 100 maya kanitha waugiririo kiuga gemission ni juni cia kinyire Ngai ni kuri undu Ngai egwika muturire-ini waku na ni egwika nginya generation yaku iguturekenaga tondu ndirikanaga ngemio yaigirwo na mbio yaigirwo Ngai akiri matu na tukiuga Ngai matu make matire njika Ngai amurathime so no njokerio o mundu ngatho no njuga ni mutukenetie tondu tugubaruthi waiga gutiri kindu ngorete kia goro moko wina mamu wanyu ona kana ni athuaga ona kana ndonaga makenaga mami muthe ogwo uga muthe twaragia nake ka in fact ndikanaga thimuria ndana muhurire kuraihu ajira no yuka ndwakiriganwo ni kiria na hindo ri muhunja na nituthigararetia no mami twajiraga atiri ona korwo nduri kindu ri ndanagura handu we mwendia we eguku ngamura ndira tuthigara tu kabufa gatwara no gakira mothe ndi ndungatai na tondu ngiugite tugite aciarire na ati na aciari ni Ngai yake ri kanyamu gaka ni ngutwarai no undekere no tume erire na Ngai ni gwira mahoya kuwera mundu ni gutuma maundu macenjie baba ni athira kihonoka na giuka ya ICR iro agituo mwa wa committee ya development kuhitukira ndagura ngathi ngikaragiria mwathani ureke tutu na tu Ngai ahuthagira njira iyo tondu muthenya wa mucio ko thibitari ni gwe murwaru ri ni ndahire ngiaria na ndagitari ni keguhe thirikira ndagitari ira muthene tuthigara ni guti mundu tatigite gikwa ira muthene tuthigara tukumuroria irima ndagitari kija no tutietekiretio angikoni tukumuthima na akorwo tiguo ngimwira ni ndakwihota first born wa mucio cio mwana kira mukuru kikira gikuru umwire uguo baba kiro ni ndagitari na hoitariho na muthe kurigana na bica ni rona ni thigara ni gugikia iri ni unyua thigara twirikana tutatu na mananyo makiria bagiti Ngai thaitu goco so tugithi kuma thibitari ndirikanaga wega muno tumunyitanira na baba munyinyi ngimwira baba na nikigira tuma ndicire hi thigara nicio cigukinyitie haha ndu ni ngucorete bandi uri akinjira mwana wakwa ndigacinywa ringi mami nake akihio atumia ni anganja na tukanjigue atumia ni anganja mami akinjira reke baba wanyu guciarire akinywa thigara ndangitiga na ni Ngai akihe ugi Ngai thaitu goco Ngai akihe ugi no ira nderire mami tareke ngwire tukirugama ngira baba mutarugama baba kuma riria njiarire ndari ahenia kugo kiwa njera ni njwe na kanyua ngia na ugi muthene hari tuthigara tigitie ruma mia huragira rucini tuthigara njukire data tituhutie o twaikaikara tuthigara turi ho ati tuhutie ru ndoragia tugathi ku ndagika ya mwisho muthuri mahoyanaga nake waitura gigiuka oka kiro maiko etagwo maiko tuthigara tutu na ngukune na guku ndukana cokere gikuhoya thiga uhoro wa thiga no wakinya ku niko karugendo kau gwenda kwari horo wako njugi atirini mami wa mundu kumuruci ni kindu kiruo muno oko ina mamu wanyu mwende makiria mami ire ona ndi muthuri uguo na ndi na kiugo ndiroka ngamura mami na ndi na kaundu kandengeretie mami eguthiururuka ate kwenda kumenya tugacokia ati akahangira no muthi uyu tiga ni tha Ngai akiheire agikihe mutumia ungiuga ne mami Ratima ndira kwaria muno to no ndiinuka no Ngai no mwega tondu ona tungitina nake mucie ma anjuragia turari aki gakimuria mundu wakwa na tutire turaima nawe haha ri ona ndukireke uguo no ni ndimwendete tondu maundu maria mami anjikagira ta makangora no mwanjikagira ni makana ti mami ahuragira nguo akahurira nguo ndigutithia muno ni mwe mo to nginya gukuo mami ni aguaga kundi gukwira nguo ona ithu akuiro atumia ni aba ni we ihuririe so ndenda kuga Ngai amurathime nditukenete muno makiria tutirathekaga barothi igiro ndoka gwa studio mumwatheka ngagitheka kumuni ndekaga uguo tumuone ati twi hamwe no tutirakorwo twi hamwe nginya meciria matirakorwo ringi menomo heri mundu acukire ndoragia ni muira John tareke mafiu ngumuri tajirira jama ikoragwo na ni handu thiite makiria maita iko hakiri haragania to ngiuma mucire hakiri cia ndirikania mwana wakwa guikaire tugakwa kahiga kwa mami witu hakiri cia haragana John wira uria arutire nginya kwira mundu andu tamutonyi hana nginya ndatonya ngiti-ini yakwa ndiamenyaga ni kudathi ndathire na ni konda banyire ati muno waguruke ni time muda ndagurukaga ati na stinde ori mwekora nduremenya ngikora ndi studio na ngigoca Ngai ngeinuka ndathire uguo na tha cia Ngai so Ngai amurathime Ngai amwike wega ithue ni tondu hingi he mwiroreri utaramenya kira kirathi na mbere ithue ni ithu twathirikire thiini wa itura ria mai mahiu hindi ria kwagire na muiyuro wa mai mau maumite reri-ini
na kwari mweri 29 na twakomete kama kawaida, no ukiroka gukia kana thaa 9 na kindu cio tuku ni kwagire na muiyuro wa mai na ngite mami witu, ngite mwanake wakwa wa form 1, ngite kairitu gakwa ga form 4, ngite mwanake wakwa wa wira, na undu ucio ngi ni ati indo ciothe igithira, indo iria ndari nacio he ngari monaga yari mite iguru Prado yari yakwa, na maundu macio mothe magithira. Mugunda ndahandite mababai, twendagia mababai tia manini muira tondu ari immediate neighbor yakwa. Umana kihoto ni ati mugunda wakwa ugithira umuthi une mahiga koguo nawe no nginyende gukwira hwaini umuthi thondeka ngwataniro yaku na Ngai, ni tondu gutiri kindu guku ungiuga nikio, tondu ona mugunda ucio tuga ni tiri, ona go no wike atia no uthire, no ngwataniro yaku na Ngai. Ni ndiroka ngona ngwataniro yakwa na Ngai hanini hau ndageragia, nikio giatumire athare na kihonokeria mutumia na ciana, tondu no ko ni ciathire ni ndirerutanĩria ni tukuongerera ingi niguo ona Ayubu ndirakio ni Ayubu ciake ciathi ni ogeire ingi niguo kana tiguo kae mwamaka ndare guo kabira ndaramenya ndare gwika atia tondu igure kwi miti ya marungo, ndari horo wa miti ya marungo koguo dira tokugia hitu hina tuiretu ona kana no cia kiroho ri ciana ni ciana ithu tweciothe ni ciana kuo ni turerutaniria na Ngai witu ni mwega. Riu ri Ngai ni gwika undu mweru oguo gikombe kiria giacenjia kiuma kiiru na ni giacenjia umana kihoto ni ati Ngai no egucenjia muturire uguo niguo tureikikia. Tuge Ngai amurathime, Ngai amwike wega ona inyue eroreri aitu aria mwe thiini wa bururi wa Kenya na aria mwe nja wa bururi wa Kenya. Bũrũri nyambe ngwire ndirahunjagia kigongona gitagwo Soul Harvest Mai Mahiu, but today ngiuga kigongona kiria ndirahunjia kigongona gia Soul Harvest Mai Mahiu, ndirahunjia kigongona kia international, tondu gutire handu bururi uitari na mundu njira tuhoere undu muna ngagia na shirika nginya umuthi ukuri unjirire hoithi undu muna koguo gukuhitukira kana kuhitukira bũrũri wa Thayu TV ni tukoretwo Ngai atutwarite level ingi tugakenera Ngai ati turamutungatira nginya na kuna ngwire ati toguo na undu wothe ogeka ngiuka gutira nigetha negere mutumia mugeithie ni adaptite ciana kana ni ngona twana twa ku adapt na undu wothe wikagira Ngai ti watu. Ni ngwire umuthi utwi ha mami witu biological ni akuire, no umuthi uyu ndina mami Faruthi kuhitukira Faruthi wa Thayu muciari aratumirwo ni Ngai arauga ni ekwenda gutu adapt tutuike ciana ciake, na ni ciana ciake tori mundu ugaga na kanwa kuri mokire na magitwira ni matiretiraga ni mariukaga na twitwa mono no ngare iuka no muciari ucio ri araumire nginya bururi wa niguo John serious kuri matwirire ni tuciaritwo na thoguo ni ure mukurukano na munyinyi na ni tukumurora no ni mariuka bathi hakwi haya no riri muciari ucio aretikirire araumire nginya US aroka guku bururi witu wa Kenya aroka ruga ni amiti ciana ciake na ngiugo uguo ni ati ni arageria ni arathomithia Gathoni ni arathomithia Saimo aruga ni ciana ciake ni niwe cucu wao ndakira ri ndirona gikeno kire ndirakenia kuigua ni ndona mundu pio ranjira na mande mwitage mamiri ndakira ndona kumbe twana tutu ni twakenaga uguo rira ndatu adaptaga ngwire ati ri mwiroreri undu wothe wikaga wi mwega kana wi muru no kagetha undu uriku ndugakomaga buri-ini ndireciragia riu ndina mami na ndagire mami ndina mbui marokira ranyita rarira ria ndironia mane maithori mo ni mami wa biu ni makana tima ndirona biu ni mami to maithori ndungitua ni rarira aratwira we okite na wendo wa muciari arugame hau. So njuge Ngai amurathime inyu mututumire uteithio wanyu mugatunyitirira gwaka undu ndurari muhuthu kuga milioni 10 na uria kuhana ti horo muhuthu no ni mutunyitiriire kuri mokire ni horo wa mai ni muona mugunda ni turarima wothe unyitite itemi tuge Ngai amurathime na muthina mbere na gutuhoithia nigetha na nyumba hau itigaririire irikirire na guo gocio cokerere mwathani. So njuge mutumia atanaria ndina kiheo ya Faruthi wathi wikirirwo cai gikombe uguo ona kiu giacenjia ukaririkanaga kwi muturire wa mundu wacenjirie wari handu horu Ngai agikuhuthira ugitugarurira muturire uguo mahinda maria mothe urikagirwo cai
turageri guceria kiria tungikwetu na giki nikio kiratona na uria Ngai akuhutirie na kugana muturire witu wekirwo mai kana cai kiagaruka ukarikana Reverend wa mai mahiu na Mwaura Reverend Mwaura na family yake Ngai ni akuhuthirire kumahuthira Ngai akurathime na wendo munene twakunengera kiheo giki na marathoni twakunengera kiheo giki tugicokagia ngatho na ciana citu Kai Gathoni na Saimo aya nio matigarire nao ni makuitwo ni mai kwanza gakanini gatwaritwo kunene undura kanjikagira kiha kanjuragia nginya muthi baba ndoigua ngigukaira ngikuguitwo ni mai kamwira ona nie ndio ndoragira muoyo wakwa kuna nyono ndimwira ati kwi hindi kinyaga niguo reke ngwire ma ona uri ukayagira umie kwi hinda ringi kinya athare kuguru gwake agithara muoyo wa we thondeka ngwataniro ya kwega na Mwathani tondu na mwana ucio wendete kwi hinda ringi kinyo ni mo ni kumutei nduraga njiraga Saimo muthenya ucio ngwenda kuga Saimo oi no hure nginya thigari cio no muthenya ucio ndiro toteithio ngiamuteithirie thondeka ngwataniro yaku na Ngai akurathime muno parothi thank you so much na baigire ndauga twina andu othe no tumahe iheo no umana kihoto ni ati kendore karatathi gakihitie na nyuma nako ndikanda gati hau ya kuoneka tondu ni hana ina ndingera gukire mundu bica yene kana tiguo ona baigire ni Maina ucio watweire thimiti buye ugirwo ni nduraga njiraga Ngai buye Mwathani ngira gukinyira na tondu eri ya maitho chairman wa kanitha papa Karotha rugama ni ndagwetire thimiti mihuko 200 mwekire atia teo ndo akawaida mwongire atia kugiriria na ngemi ciari ndi tarugama tondu ndina guku ndu ni wega ndika gutuika ni kwa merinde ya gemere ciari ndi wa kanitha rugama tu mwekire atia mutokenia gike ciari kinene muno atu makiugama na makiugiriria amen no kuri mathire no Ngai niarehete double amen amen kuri mathira ni mona ni twathira Maina no gwa rugamire na ithui Ngai akurathime ni no nda kuhoya mapiu gikombe giki ngari ndona wina V8 ndu ndu yakwaria mai na V8 gutire ngari ingi tungimugurira ati tuge no tutire no hoti ucio ino ekute kiuga digithira thank you Ngai angiroteithia yonekane ni ndenda tu gukwira ciugo icio mbere ya Ngai na mbere ya andu ayothe ati gikombe giki urikagirwo cai wona gikigaruruka ukamenyaga nginya cirika wagiriria magwe to Reverend Mwaura wateithire maiguire thimiti muhuko 200 makimenya Ngai ari o wira-ini niguo ndwi kuri monete guthira Ngai ari o wira-ini oi please ndaguthaitha wekirwo kindu kihiu kiagaruruka tondu mai mahiu wekirwo mai mahiu ha ukarikana mai mahiu uria muturire wagarurire wa Mwaura na kanitha wake Ngai akurathime tugithi gukunengera kiheo giki na no nyende gutarire to thimiti mihuko 200 atuhete maingi mwira o twathie no urakoragwo atongoragia ndirarikana muno twi metha-ini no uratongoragia uheanini tuge Ngai amurathime amen thank you muno Ngai agwike wega ni tucoketie ngatho muno ati wekira mai mahiu ona mai mahiu karirikana mai mahiu muture wacenjirie wa Reverend Mwaura na family yake Ngai ature agwikite wega thank you tareke jurio kaundu kanini juria atiriri ndirore nyondo andu aya angi aramata ukona nafasi ya ukona ikombe giki riu mai maya mangitwo ri igucokora kiuma kana kirikara guo riu nigigucokera kiuma black kugikirwo mai ni kiri kuririkanagia okay ikiahio riu mutirana mwamenya riu ora inyui meguciria ati riu giacinjire mbere gikara guo riu na giki mai mathira ni gikuira koguo kirikara gituririkanagia maundu maingi hingo ciothe haya ni wega gwika maundu mangi practical thank you Pastor Mwaura tondu he githomo ndathoma hingo ciothe ureka undu mwega ri twika maundu mega na mundu agathie no ndumenyaga impact yondu uria weka ngiheana mihuko 200 ya thimiti ri ndamihanire tondu actually yo mwari online niona ndia no thikiria ndathikiriirie ngeigua na ngiheana mihuko 200 na barothi he githomo ngura rimwe tugathomaga na twi nawe uguo hega project ndakondo ndambiriria handu fulani na no ndabataraga thimiti ndaheanire 200 mihuko 200 na nginya no ndendaga thimiti no ngira Ngai atiriri na nika project ndambiriria Ngai ndaheana 200 ma mihuko 200 o ngimenya no ndenda thimiti na idikana ge thimiti ndagathie karugama amen riu ndamenya kumbe mihuko 200 ira ndaheanire niwe turite ndwarite na mbere na kuu kungi guothe uraida cokeria Ngai ngatho ndiamenyete ati mihuko 200 ni aina impact yo yothe no ndamenya
Agĩkorwo ndamĩheanire kanitha gũgĩtuĩka gũkiugwo ngemi icio ciakinyire Ngai nĩ ngũmwĩra ũguo tondũ nĩ nyonete mawega ma Ngai na nĩ nyonete hinya wa Ngai. Thank you so much. Amen. Thank you. Mũndũ wa gatatũ nĩ mũtungatĩri Reverend Kefa. Ndungata ĩno nĩ ya mwanya tondũ ndĩraiguire na ndĩramaka aĩkorwo thũ ya mũhunjia nĩ Mũhunjia. Thũ ya mũhunjia tuge wega thũ ya mũhunjia nũ? Mũhunjia. Mũcirika angĩkĩũria mũhunjia kĩ? Nĩ makana tiba ndaiguire hĩndĩ tũretĩte Ben Hinn tũrokĩte kũhera tondũ we ndiũkĩte kũhunjia mũhothi atunyĩirwo njĩra ya ng'ombe na twatuĩria atĩ ndirenda kwaria mũno ndiahũra hunjia tondũ ndĩ mũhunjia no mũhunjia no wa mwanya Ngai nĩ arĩ na matigari ndakũra noĩ ĩthiaga ũrĩa yaikio kana tiguo mũguĩ ũthiaga na ũrĩa waikio. Reverend Kefa ingĩtua kuga ena maguta ma Ngai ndigĩkorwo ndĩna nganja tondũ kuma kĩambĩrĩria nĩwe ũkoretwo na project ĩrĩkũ nginya kũhoera mũgũnda ũyũ hatarĩ nyũmba nĩ mahuti twarutaga mĩcege nĩwe wokire akĩhoera mũgũnda ũyũ. Thengia kũhoera mũgũnda ũyũ ndakwĩra mahiga ma mbere nĩwe watũgũrĩire naugire maume Thĩka maya ũrona ti ma gũkũ akiuga rĩrehwo quality ĩrĩa njega piũ no ria bio na ndoririkana no mambangĩinwo augire nĩ meke atĩa nĩ maitwo na thutha ũcio Dirisha nĩ agũrĩte maũndũ marĩa ekĩte mũtungatĩri ũyũ na in fact ndĩrenda njũria ndĩ wa ndini ĩrĩkũ nginya hau tũkinyĩte ona nĩ mũthĩ ndagweta anjĩta mũtungatĩri mwao koguo ngona atĩrĩrĩ we nĩ athiĩte na nĩho mwathani etereire kanitha ũtuĩke ũyũ tũgimare ahunjia tũmenye tũrahunjia Jesũ ũyũ kana tiguo na mũtungatĩri manĩngene na nĩ tũkũhoyagĩra hamwe na family yakwa tondũ nĩ manu warũgamire ithenya-inĩ ũgĩtwambararia mbere ya Ngai na maũndũ marĩa marekĩka gũkũ rĩ nĩ maroneka mahuta marĩa matangurire gũkũ mena hi niĩ njugaga ona korwo no nduĩke mũciriki ndige kwanĩra ndĩkaiguo nĩ ndini njuga atĩrĩrĩ nĩ ndaigua mũndũ aria akagĩrwo harĩa na ndigera kũgĩrwo ndikwenda kwaria mũno njuge Reverend Kefa nĩ tũratambũra maguta maku na tũgagũtambũra atĩ wĩ ndungata ya Ngai na andũ arĩa makuhĩrĩirie itũra rĩu makaba mangĩũka gwaku mamenye atĩ ndungata ĩno nĩ yake tondũ kũrĩ ũngĩokire gũkũ na range no ũguo ndĩrauga mwathani tiguo ndĩrauga ũguo ndĩrauga tiguo ndĩrauga nyũmba ĩno ĩkwame kana tiguo no tũkoretwo tũgĩthiĩ gũtirĩ kwaga bundi even a single day kuga maguta mau mena hi tũthiaga kũgũra mahiga tareke ngware kware ngakora mũndũ akanjia haiya goka kũgũra mahiga ũrenda mahiga na atĩ ndenda rori ithatũ kanjĩra gũkũ ndũrĩ mbeca ciroyo twakũhe tũhũ ta imagine tũhũ kĩoro kiu mũno na kĩrahũthĩra over 100,000 kiu kĩna hau mbere na tithio niĩ ona ndirakuo ndĩramerorera ndĩ hanene to nginya supervisor nĩ mwandĩke wa kũrora kĩ maguta marĩa no mararuta wĩra na nĩkĩo ndaiguire no nyende moke ningĩ ũmũthĩ mauge ũndũ nĩgetha hau hatigĩtie rĩ hakwamũke no njarie mawega maingĩ mũno makuma mũtungatĩri nĩ tũkwendete gĩkombe gĩkĩ tu ndagũthaitha ũgekĩrĩrwo kĩndũ kĩhiũ ũkaririkana maĩ mahiũ kwĩ family watũmire maguta maku matũmire family ĩgarũrũke na tũrauga ũguo tũnyihĩte mũno ndauga ona we ngari ĩrĩa wĩnayo ndigwĩciria no tũhote kũgũra ona kanini gũkĩra tondũ nĩ ngari ya bata no gĩkĩ kĩhotu nĩ kanini gakĩoneka but nĩ kĩhutĩtie ngoro citũ mwana ũyũ ndamũgira thibitarĩ reke ngwĩre kũririkani kaũndũ kanini rĩrĩa atuĩkire nĩ aheo rũtha ndamũgira thibitarĩ anjũri baba umenikujia ngĩmwĩra ngenete tondũ nĩ aheo rũtha mwarimũ ngwĩciria nĩ mũira anjũri tondũ nĩ wangĩra ũrandwara kũna mũciĩ witũ nĩ wathire na maĩ kanjĩra wĩ baba ũngĩcokeria mwana atĩa na ndĩrauga ũguo serious anjũririe baba tondũ nĩ wangĩra rĩ ũranyinũkia kũ na ithe rĩu ũmũthĩ tũtikĩrĩ na gwa kũinũka mũtungatĩri Ngai akũrathime tondũ agĩrĩ na gĩkoro wokire ũkĩrekereria kĩrathimo tu gĩkombe kiu ona gĩgĩcenjia ũkaririkanaga kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ ũhutĩtie ũgacenjia mĩirũ ĩgatuĩka mĩerũ Ngai akũrathime mũno na kanitha na family yaku amen. Ngai nĩ witũ agocwo ndĩkia mũico kĩho gĩkĩ ona gũtuĩka ũrĩ ũkũharĩrĩirio ndarĩ ho ũcio atũheire gwa gũkoma gũkũ nĩ njugire gũkũ hinda rĩake no rĩrĩũka tũrekire ũndũ ũyũ tuona kwĩhinyĩrĩria yani ti kwĩhinyĩrĩria tũtirĩ tũratuĩka settle no harĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩka ũndũ wa kuga nĩ thengio koguo kwĩna ingĩ mũno haha tũkũhe iheo thutha ũyũ no ũmũthĩ ndĩrenda kwamba kũhe mũndũ wĩtagwo Alfred rĩ gwĩciri baruthi nĩ aramũmenya in fact wa mbere ona ti Mũgĩkũyũ ti Mũgĩkũyũ ndoĩ Gĩkũyũ nĩ makana tiwa no rĩrĩa okire rĩ augire asalala mzazi akiuga he broti yakwa ngwendia na nuthu ya mbeca icio ngũmĩneana kwĩ Reverend Mwaũra
in fact endithie tiri wake nuthu ya mbeca icio agituhe na nicio kire ithu tugo baruthi ni twaciamukirire ndona mundu ucio ni arutire ate kuga korwo no hoti angiatuhire burotio tugaikarage ho no tondu twani no mbango ngiakiuga yendio nuthu ya mbia icio ciuke ku tu onoko ndari guko baruthi to no watumire tukamenyana nake tu umunengere umwire tu ni thengio tutingiriganirwo ni ria atwikire na Ngai amurathime na mwike wega o haria ri na inyu Ngai amurathime nyuothe wakiri witu ni turamenya maundu no maricenjia ndiretikia turarihwo ma ruki hane githiru tugetekirite maundu ni acio matumenire ni kwaga muturire ni roka gucenjia ni makaratima ngenda kuga Ngai akurathime injinia Ngai akurathime twathire na injinia hau agitwira keke ndirikanaga ati mai mau murumo wamo ni taitereni magana mana ikuranire hamwe niguo urito wa mai macio riu nenda oitereni magana mana ciongo uguo niguo ekire mathabu agiconclude ati ni taitereni magana maigana nicio ciaharurukire kuria na nikio ciakuire mahiga ni ndirona mahiga ri ni nyonaga urito ucio so Ngai amurathime nie ni njui no turicemania ona thuria kanitha matire wandigire muthuri wa kanitha no mwe ni marugamire nani hindi riku ito turigicemania tukirane ni thengio na no tumuhoyagira Ngai amwike wega tukiona nyumba ino turenda kuga Ngai amurathime ona nyu mukomo online mukirorera Baruthi wa Thau TV Ngai amurathime tondu turokaga every Thursday na ni turonaga uria muratu supportaga ni ndeigagira studio guo ngauma na 200,000 200,000 na tondu ndu ni magire kuona Ngai na no tukwiro turakira cia shaitani umuthi ni wega wiha niguo tondu ndu mationa Ngai tari kindu kana tiguo level keba andu Ngai witu ni tathini no ni ndirakera tondu maundu ni magaruruku kanitha wa shaitani na yovi ni urahingirwo ni kwaga mbia no ndu ni mekwambia kumenya ni undu ucio ni urangenirie tondu turatuiguaga o mundu ekane shaitani no riu ri shaitani ura hiu mangire uraheire ri akihingirwo nyumba yake ndwatigeti koguo ni mekuga this must be God kana tiguo mekuga this must be God tondu shaitani ndangira kihaire cia gwaka ahingirwo nyumba Ngai amurathime Ngai amwike wega wasalimie waambie wabarikiwe. Mbarikiwe. Si useme hata mwenye alitupatia baisikeli. Si uko na kibaisikeli kizuri? Ngata kuambia asante kwa sababu ya kusaidia kujenga nyumba. Amen. Na kunibaia baisikeli. Na unakula. Na nakula. Na nasoma. Mbarikiwe ni wote. Amen. Madhani ya gosho rege. Amen. Kabla ni kumira ni thengio ni ndo agututeithi gutwakira gututhomithi guteithia aciari itu Ngai amurathime muno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani aheo gosho. Amen. Ni honokete hwaini Jesu ni mwega thiini wakwa ndiramugoca na ngamukenera ni tondu ni ekirite wira ungi mweru thiini witu aratutigirie twi matigari twirage andu ni kuri Ngai. Mwathani arogocwo. Reke njuge ni tukenete ni tondu Baruthi ni wahuthirirwo ni Ngai tondu ino ni process tuthiite twakuo ni mai aniko atuoya atoi turika murihana ki kana tukoimirira ku twaria indo ciake makani ko ndugathina ona mandiko maroiga atiriri nie thomete githo ndirawe guthoma Biblia wega riu ndiramithoma no ndungi kiugo kiugaga atiriri na Reverend Kefas riu ora kwina hunjia ngime haha uguo au uguo ati nake Mwathani ni agacokereria ng'ondu na ki na mburi ati ng'ondu aciere ni ndokire kwanyu ndi muhutu mukihe irio ni ndokire kwanyu ndi njaga mukihumba nguo mahingũrĩrwo njĩra yake ya muoyo-inĩ ngĩũka ngĩmenya to mahoya matheri makahingũrĩrwo ki ũguo aniko witũ nĩ ũkahingũrĩrwo nĩ ciĩko tondu nĩ wĩkĩte ciĩko njega na aniko ciarĩa angĩ me hau ũguo nĩ matũnyitire magĩtũhumba nguo. Mwathani aroheo goci. Kuma hau matũtwara kũrĩa rũnjini rĩ tuigaga nĩ nyũmba cia gendi tamenya ngĩmenya atĩrĩrĩ tugiona kũu Ngai nĩ ahoyagwo na akaigua andũ
twahoyagira kuu andu amwe mataihũrĩtio na roho maihũrĩirio ku nyumba ciake niho baruthi okĩire kaigua baruthi wa thayũ na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe mega na moru nĩ marutithanagia wĩra marehanĩre kĩrathimo kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Baruthi aciarĩ kĩraha tũtingĩamũmenyire tũtiamũĩ na tondũ Ngai ndokaga we mwene rĩ agĩtũma baruthi na timu yake mwathani aroheo goci. Hĩndĩ ĩrĩa baruthi wokire ndarigagwo atĩrĩrĩ matinda magĩũka na gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro gũkũ rĩ nĩ gĩkĩega kĩngiuma kũ no rĩrĩa mwokire mũkĩaria muoyo kũndũ kũu nĩkĩo tũrũgamĩte na tũkagĩa na hĩndĩ ya kũmenya atĩ nĩ kuoya naguo. Rĩu nĩ tũrĩ na ũira wa kiugo kĩrĩkũ baruthi na timu yaku na andũ a online Ngai aromũrathima na mũike wega mũtikariganĩra mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa ciĩko tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũthuri etagwo atĩa mũthuri ũyũ ũrahoyaga aca tũtiathomire Korinelio arahoyaga nĩ atũmwo igĩrĩ mũtirona no ndĩracokia ĩrorĩte nginya ndiramenya njĩra ya gũthiĩ kũ gwitũ. Korinelio atũmwo igĩrĩ atĩ arahoyaga na agatuga andũ kana tiguo atĩ nĩho araika macerire kĩ ndiathomete hau araika atĩ nĩ macukire kũahu ndĩramenyire thutha ũrĩkũ. Ũguo na kĩũndũ gĩkĩ no gĩũkĩte kũrehanĩra kĩ kĩrathimo njuge andũ othe arĩa marũgamĩte na ithuĩ andũ a online arata aitũ andũ arĩa tũkoretwo nao gũkũ na baruthi na timu ĩno yothe Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ mũkĩte mwĩ Ngai tondũ rĩrĩa wĩra ũyũ ũrutĩkĩte ti Ngai ũcukĩte igũrũ agoka atũmĩrĩte andũ ake magoka nĩ tondũ niĩ nderirwo na mũgambo ũthi wĩre ngombo yakwa nĩ ngũmĩaka na ndĩkagĩe na thĩna. Niĩ nyonete Ngai akĩruta wĩra na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ nĩ tũrũgamĩte na tũkagĩa na hĩndĩ ĩngĩ ya kuga atĩ nĩ tũrĩ na mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Nĩ ndaikaraga ũguo ngeciria rĩu mũthuri wakwa rĩ aikaraga ũguo nyiki no rĩrĩa ndaigua nĩ etwo nĩ baruthi rwatuĩka mbici no muone tarĩ kaũndũ gaitherũ mwekaga no niĩ ndonaga mũthuri wakwa tangĩthiĩ akeitĩre kũrĩa kĩnenie gacoka ngauga atĩrĩrĩ githe we Jehova ndwanjĩrĩire mũkĩhũthĩrwo ithe mũtiraigua ũrĩa araria arĩ mũirũ gũkĩra ũguo niĩ ndamũcũthagĩrĩria ũkoiga rĩu nake aranyona ũguo mũirũ cirĩ na niĩ no ũkorwo no ndairĩte kĩũndũ we no Ngai akĩrũgama na kĩ Ngai akĩmũhũthĩra na nĩkĩo mũtũrĩre witũ ũgemete ũguo. Rĩu nduona gĩkombe nĩ kĩaira no gĩekĩrwo kĩndũ kĩhiũ gĩgeka atĩa na ithuĩ ũguo nĩguo muokire mũgĩakia mwaki twacenjia na twacaini na nĩ tũrathi kũraihu nĩ tondũ nĩ mũtũmĩte tũmenyekane thĩ ĩno yothe handũ ya rũma na nĩ tũragoca Ngai tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũrĩa ũgwĩtwo Kefas mũikĩrie wa mũguo ũrĩa tũikirie naguo ti ũguo tondũ ti andũ othe mendagĩra mũndũ wega kana tiguo ni tũkwĩ nao tweciragia nĩ arata no twakorire tiguo ũrĩa twehĩra no Ngai akĩrindũria andũ ake akĩmarehe makĩaria muoyo na makiuga tũgĩe naguo. Reverend Ngai akũrathime na kanitha waku ũthereme mũno na to haha Kenya tu ũthiĩ bũrũri wothe handũ warũma na thĩ yothe ũkinyie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ tondũ woiga tũrathimwo nĩ tũrathimĩkĩte nĩ tondũ nĩ tũrũgamĩte rĩngĩ nĩ tũrona ũguo athuri a gwitũ kanitha Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo Ngai amwĩke wega o harĩa mũndũ anyitĩrĩire na andũ othe marũgamĩte na o harĩa marĩ nĩ tũkenete Ngai amũrathime na amwĩke wega na gũkũ mũtinakĩrwo mũthiĩ biũ tũgũikara tũkĩmwĩtangaga maingĩ tondũ nĩ mũciĩ twakĩmwĩta Maina wa Mĩrĩrandi ithe mũtirona Ngai ũrĩa ekaga ndaiguaga Maina wa Mĩrĩrandi ngarigwo atĩrĩrĩ githe ndarĩ gũkũ tarorei nginya wakiri rĩu kũngĩtuĩka nĩ twaririe ũru wakiri wĩharĩrie kana ti na Ngai oiga atĩrĩrĩ gũkũ nginya nĩ athamaki aya gũkũ aigũrũ nakũ wothe wĩkũ tondũ nĩ Ngai ũrutĩte wĩra na maũndũ mothe magakĩrehanĩra kĩ mũrathimwo inyuothe nginya mainjinia kuga tĩri ũyũ nĩ mũrathimio kuma maũndũ mothe marĩa andũ meriragĩria tondũ ndarora ũguo ndĩrona andũ a mĩhĩrĩga yo Ngai amũrathime no tũtinde tũkĩaria Ngai amwĩke wega na gũkũ mwĩ karibu tũgũikara tũkĩmwĩtangaga baruthi no ithuĩ tũigĩte Ngai nĩonekanaga werũ
na muthenya wa umuthi muri twita tuhunjie tuge atiriri weru nduturagwo ni umagwo githe tutire na gwitu ndiracamite buroti ngamenya niki gikoragwo kuo riu ni njui na ni hoiri andu aria makoragwo buroti ndiroi ni ndire ndaikara buroti no Ngai ni aranjekire njeke atia menye maikaragira ki na mariagira ki umuthi ni njo Ngai aromaruta kuu mikomboro-ini onao amatware kuria gwikwa makenagia uguo ithu tukeneire ku riu twina haria tungita gwitu na wari angi kuria guothe muguthi mukihutagia miturire mathie marugamite na Ngai ni ari murathimaga rathimo ni Ngai amen Ni Ngai amurathime family yakwa ni ndimwendete muno nduka na family he mutungatiri chairman ciugo igire acokie ngatho tondu njui nake chairman karibu kila tuli baredi karithi tumuhurire turuhi onu chairman wa fellowship iria ngoretwo ngithie na ndimwendete tumite itura rimwe tugoka mai mahiu na twidugu wega tu. Thank you. Mwathani arogocwo. amen Ria mbere ni kuhoya tukuhoyaga twambiririe mucemanio na ndikwenda kwaria maundu maingi ni tondu ni tureterera kiugo kia Ngai. Riria nguheo ihinda ria kuhunjia ni nyonaga uria kurathi na ni njui mundu ni no turenge ukaigua raini iria akurino maugaga rai kataraini riu tutikwenda guthukia Ngai arogocwo no na kuri uguo ni ngukiuga on behalf ya kanitha wa Mwathani thiini wa mai mahiu na mwiri wa Kristo wa utungati wa tungatiri mwe karibu muno guku mai mahiu njokie ngatho muno kwi Ngai ni tondu niwe wekirire meciria tondu Ngai no age kuhuthira andu aingi no ahuthire mundu umwe na riria maundu maya matukorire ithuĩ ta atungatĩri aya nĩ marwarĩte na matianyitaga twamakoraga harĩa ũtukũ tũkĩinũka tũkiuma mĩcemanio na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka wa kũhobanĩrio ũrigwo nĩ mbere kana nĩ thutha tondũ andũ arĩa othe mahutirio nĩ ũhoro ũyũ nĩ a makanitha na othe merĩgagĩrĩra mũtungatĩri merĩgĩrĩra mũtungatĩri ndarĩ na hinya na atungatĩri angĩ family ciao nĩcio ikuire ũhoro ũkĩritũha no nĩ tweraga Ngai tũthondekere njĩra na rĩmwe nĩ twerĩgagĩrĩrwo twĩke maũndũ na tũgakora atĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa andũ harĩ ithuĩ nĩ kĩaringa ihiga no Ngai ndacereirwo na Ngai ndatĩrire Ngai nĩ okire rĩtwa rĩake rĩrogocwo kinya ũmũthĩ no tũrona Ngai wa ihinda rĩrĩ tũrĩ na mahinda marĩa maroka rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Friday ĩrarĩ ho tondũ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ndĩrarĩ na haha kĩanda tondũ ndĩna mũcirika wakwa mũtumia mũkũrũ mũno nĩwe mũtumia ũrĩa mũkũrũ mũno kanitha-inĩ gwakwa nĩ ũmwe watharirwo nĩ Ngai ũtukũ ũcio Ngai akĩgiria akome kuo tondũ nĩ tweraga andũ atĩrĩrĩ na mũmenyere maĩ maya no meke atĩa nĩ twaiguĩte ũhoro ũcio ũrĩa werwo tũgĩciria twĩrĩa niĩ ndimenyaga ũndũ ũcio wokire atĩa ngĩra kanitha na ũtukũ andũ metoro memenyere tondũ maĩ maya no maratuĩka no meke atĩa niĩ na ndiathiĩte ho kũmona no ũtukũ ũcio Ngai agĩthara mũtumia ũcio na mwarĩ wake makiaga gukorwo nyumba no nyumba moigaga atiriri tondu andu amarwambite monire yambire guthie rungie iyo makona uria yakate no yahurwo mahiga riki kiunikange gigithie ni turari na hau tondu okaga anjuria akanjira mutungatiri we ni uramenya uria nguikara ni mundu akoreheire thina wa ati niwe ui kuria gwaka na kuria guikara ni ukinya rimwe ukaiguaga nduri na break through ni rakinyaga handu ona ukihea hinya ona wi mbere ya nduri ukaigua atiri ciugo iria uramera ni Ngai oke atuhe kirigiriro Ngai arogocwo no ni turamera kwinanga no ni ndirakumia Ngai uria tumeragira ni ekite Bwana Yesu ainuriwe Friday ria ngi ndari kurathima giikaro kiria ekuingira jina la Bwana libarikiwe tondu tutinahuthaka na njira
ya gwetha harambi na kini ndamwirire wa kabera Ngai uria ngwiragira niwe turenda kuona uria egwika mwathani arogocwo kwagirio mundu kugera hau riria tugire ni tukwambiriria gwiciria uria gwaka ithu na kanitha ndirabanga no gukigia mundu kwamba kuga ria guita mahi mutumia utari waikara nyumba ya mahiga riu ahana kairitu tondu kirigiriro guo turerwo ni kieruhaga kama kanikieruhaga Ngai arogocwo tondu ahuthirire na ti mundu umwe ekuhuthirwo mahiga uria huthirwo ni ivati uria huthirwo ni uria ungi na ritwa ria baba rirogocwo na muthuri ucio ndakora ni umwe uria kire finishing gikurikio ni ukire finishing tutiugage andu acio makarathimagwo thiini wa ritwa ria Jesu ni kwenda kuga Ngai uria wahuthikire nigetha baruthi ahingure matu to ni ugia hingire ndio mundu ni etugaga ni waigua no watua ndunaigua iyo ni njira ria Ngai endire kugera na tondu wa kwihokeka Ngai arokurathima tondu ndirenda gukwira gutire kindu gia tuconoraga ta gukora mutungatiri aikarite kwa anko kuria gwetagwo Rojini tondu twaingiraga kuo ni gutire iti na gutire atia no atirika Ngai amurathime tondu twamakoraga o muthenya na ni twariaga na tukanya ona murimwe twaheagwo irio gaconoka urarigwo riu uraria kwe maundu mokaga kinya riu mukarigwo ati no mwatinda muhutie tondu andu aya nanie tondu njui ni maratwirorera tondu kumwe ti gucambia twekaga micemanio from morning na ni marika mucemanio wa hwaini thaa imwe na twathi haria magatwira twambe tuikare nja hau na hindi o kwari he ore otoi na twatinda tuhutie gutire mundu tuhete kinya cai macoke ningi na hindi turenda guthondeka mass magatwira tuikare hau ga corridor mambe meke maundu mao maugaini mukutano ya serikali tukamuria Ngai turabanga muteto ciao mwathani arogocwo no Ngai ni okaga no twathiru kwa nduka tukarigwo ni twaheo ni matuhutie twatinda oguo no mwaheo twirio mukarigwo ni tukuria tondu ni murarigwo ni buku ndi kumura muraria Ngai arotwiguira tha no Ngai uria ukite kurora ritwa riake rireka ati rirogocwo tondu niwe wathondekire njira na niwe utumite ngoro ici ihorere no ndu urangenia muno ri ni atiriri tutinoima tuiguite mundu ureitire kana reruta muoyo ni undu wa ruo ruria aragera Ngai ni amarugamitie nigetha merorere mawiko ma Ngai na marute wira wa mahinda maria maroka nigetha makahe andu ingi kirigiriro kiati Ngai ari kuo na Ngai ni ekaga ritwa ria baba rirogocwo jina la Bwana libarikiwe sana undu uria ngwenda kuga ni ati ni turaigua tutikite muno ndungata ya Ngai igitika ithui as a body of pastors ni tutikite tondu arutitwo ruo-ini ruria ithui tutandahota gwika ithui ni ithui twikirwo mwathani arogocwo ona guka mucii toyo tukona mawiko ta maya ni turaigua guku ni guoko kwa Ngai jina la Bwana libarikiwe na ni tondu wa ndeto iyo inyui mwikuraihu Ngai ahuthirire mugiikia indo cianyu riu twi guku kuga atiriri wira wanyu wi muoyo na wira wanyu ni roneka Ngai uria utumanaga agatamburukia guoko gugakinya kuri andu matarathi na gutangikinywo ni kayo karia mundu angiaria karomukinyira nigetha hatini cianyu Ngai amuhature thiini wa ritwa ria Mwathani ni tondu ni mutuhete kirigiriro mai mahiu itura ria mai mahiu ria riringe ona ndigwiciria ria kwana korwo na njanga cianekika mabururi kuri kuoneka njanga terekikire mai mahiu no ni undu wa tha cia Ngai ni turiukitio ringi ni tuhetwo kirigiriro ringi jina la Bwana lisifiwe sana kwa hivyo Mungu awatende mazuri na zidi kuwainua na ninaamini ya kwamba vile mumeinua moyo wa mchungaji na atiru no ahote kurwa no na turatheka haha twaingiraga nyumba yo mwageria ndwikinya ko ni mucaragiriria ciugo ni mugageria ate gucaririria ikaga muramwira atia na ni muramwirite ira na iyo riu umuthi ningi mwoka mumwireki ati umuthi ro aratuma tutheke ritwa ria baba rirogocwo ni tondu ni hari andu matumite acanjamuke Bwana Yesu asifiwe sana koguo kwina kirigiriro ona kuri nywe muitura riri na mutire murekirwo Ngai ndariganirwo Ngai ni athiaga rimwe na matina ageka phase 1 agacoka ageka phase 2 ona ndaremagwo ni phase 3 jina la Bwana lisifiwe uguo turenda kuga Ngai uria wikire aria twinao
no arecirio na aria matekeirwo thiini wa ritwa ria Mwathani. Aria marona ciĩrĩgĩrĩro nĩ ciathire, biacara nĩ ciathire na maĩ, tondu njugaga kũrĩ mũndũ warĩ na mwĩhoko tu atĩ kĩrĩa endirie na kĩrĩa ainũkirie ũguo akusanyĩte ainũkia nĩkĩo akarokia harĩa kwara, na indo mbeca ciathire na indo nguo igĩthiĩ. Andũ amwe marutagwo me njaga, reke njuge ũguo, marutagwo me njaga tondu kũrĩa mageririo nĩ mahiga-inĩ, nĩ mĩtĩ-inĩ, na niĩ ndimenyaga ũrĩa nguo, niĩ ngerega gwĩka mathabu macio, niĩ ona ndihotaga kũmeciria. Na andũ arĩa marĩ maĩ-inĩ nĩ ona matingĩhota gũtwĩra atĩ mũndũ arĩ na mwĩrĩ na nguo no ũrarutwo wĩ njaga, nguo nĩ ithire watigwo na mwĩrĩ, na mwĩrĩ Ngai arotũiguĩra tha, na ithe ti Ngai watũmire andũ aya mahonoke. Mũtumia ũyũ athiĩte na ngwĩciria harĩa arĩ nĩ harĩ handũ onaga gũkũ nĩkuo gũthiagwo no na nĩkuo gũgũkagwo nĩ nyendaga rĩmwe tũgaikara thĩ ya hekarũ gĩ kahinda kau tũtiahotaga kũmũhoya ũhoro, thaa ici no tũhote kũmũhoya. Amen. Tondu nĩ ndĩciragia kũrĩ mũndũ wathiire akĩona gũkũ nĩkuo gũgũkagwo na nĩkuo gũgũkinyagwo, no nĩ werwo atĩrĩrĩ, thiĩ uge atĩrĩrĩ, andũ matige ithako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na rĩtwa rĩa Ngai rogocwo, na Ngai ti kũmathũra amathũrĩte tondu wa maĩ macio. Kũrĩ andũ aganu mũno no matiahutirio nĩ maĩ, nĩgetha moke merwo na mwĩhũgei. Jina la Bwana lisifiwe. Kũrogĩa thayũ itũra rĩrĩ na wega wa Ngai ũigane acio othe mahũthĩkĩte na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthuri ũgwĩtwo Kĩroko, tũkenire tondu rĩrĩa tũiguire nĩ kĩroko tũmenyire nĩ gũthererũku. Amen. Nĩ gũthererũku. Tũrarĩ harĩa na atungatĩri othe na ngwĩciria nĩ mũreroragĩra, ithuĩ tũreka harĩa tũrahota, tondu harĩa tũtangĩhota rĩ tũgakiuga Ngai rĩ tũtongorerie, no harĩa tũngĩhota tũgakĩrana nĩ tume tũkoiga atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ mahenirio tondu nĩ kũrĩ ihinda rĩa gweterera na nĩ harĩ ihinda rĩkĩragwo ũkorwo na nĩrĩakĩra, na maũndũ nĩ mũranjigua mũnyite wega, nĩ mũrabatara kũhe andũ aitũ kĩĩrĩgĩrĩro tondu thirikari nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩrĩrwo rĩ, mũtikae kuga Gĩkũyũ kĩugire atĩ ti kũnengerwo. Ithuĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa kũnengerwo tondu ciĩho. Mwathani arogocwo. Na toro ũguo wiki tũrathire tũkĩrwo atĩ mũgũnda nĩ wonekire, no value arĩ atĩ anga ndarĩ arahota gwĩkanga ciathire cia ikũrũ. Tũgacoka tũkeyũria tondu tũrĩ andũ, tũrĩ na maitho, tũrĩ na matũ, nĩ tũraigua, nĩ twaheirwo meciria, nĩ tũreciria. Haha tũrokire tũraigua atĩ nĩ harĩ andũ magũrĩrwo mũgũnda na manengerwo Ngai ĩka cigana, nĩ 200 rĩka ciana iraneanirwo na athoni aitũ. Ngai arogocwo. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, kaĩ value ũyũ rĩ arĩ ũrĩkũ ũtangĩhota kwamba gwĩciria ũhoro wa value ya mũndũ ũtarona ha gũkoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaĩ acio nĩ toro matarĩ, nĩ gwa gũkoma matoima kana nĩo matauma na gwa gũkoma. Tuge atĩrĩrĩ, ona mũgĩtwĩragĩra ona arĩa mũratwĩrorera, nĩ tũrenda kuga nĩ tũraigua na nĩ tũrona na nĩ tũreciria. Angĩkorwo na haha nĩ haronekire value, ũngĩhota gũteithia andũ acio manengerwo mũgũnda na ũrathereirwo ihenya kũrũka kũrerwo nĩ mewakatia. Ona andũ aitũ rĩ nĩ gũteng'erwo na makatiwe, na ithuĩ tuge Mwathani arogocwo tondu nĩ gũkĩagĩrĩire. Mwathani aromũrathima tondu ũhoro ũcio nĩ mwega, na ithuothe twĩ gũkũ, na nĩkĩo tũrauga ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ bũrũri ũmwe na tũikario na thayũ na wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti Mwathani ndakĩmũrathima na Ngai amwĩke wega. Tũrĩ akenu tondu nĩ tũrona gatani karacoka. Mũthuri ararĩ mũhũrũrũku, nĩ kũhũrũrũka, no Ngai nĩakĩte we. Na inyuĩ mũtigeirio mũndũ ũyũ wa Ngai, mũtikamũhe stress. Rĩu mũrĩ haha athuri a kanitha, na nĩ athuri a kanitha rĩmwe nĩ manyitagwo nĩ kĩũndũ. Ndahoya mũtikanyitwo nĩ kĩũndũ, mũreke mũthuri ũyũ atindĩke matukũ na thayũ na wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mahinya maroho marĩa mathumbũraga kanitha wa maĩ mahiũ ndũkae kũmũnyita. Ndũkae kũmũnyita. Atĩrĩu atĩ gũkinyaga handũ ũkona kanitha nĩ kagũrũkire, kambĩrĩria gũthĩria mũtungatĩri. Rĩu mũtikathumbũre mũthuri ũyũ. Stress iria aragereire rĩ, reke rĩu ambe arĩe matunda ma thayũ. Amen. Nĩgetha ona akonaga atĩ Ngai arĩ o kuo na ũtungata ũrĩa Ngai anjĩtĩire wĩ muoyo. Anga nĩ ndaria gũkĩra ũrĩa ngugĩte, no rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ndakena na nĩ ndaigua wega nĩ gũka gĩikaro gĩa kuga atĩrĩrĩ,
kwina mwihoko kwi ndungata ya Ngai na family yake, na gikorwo Ngai niahe ndungata yake kirigiriro na mwihoko, ona kuri acio matigarite kuri ona mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana wabariki na watende mazuri. Thank you. Ndina mundu wa mwisho no cio ndio ndagikiria ciugo ithano ucio watuheira ha guikara ni twega tu tugeithie ndimure to gutuhe ha guikara. Family yakwa ana memoshari aya ngari nao toyo ni kugarura ndagarura kanyitana na nyama ngaithiria ndahetwo ngamugarura uyu nake taguo na kaboi kau gaigwitwo Simon taguo ndiciragia korwo ndatuheira ha guikara ni ndiure uni angiathire hihi ni ndu amikarire heho kugo ikaragwo no agitwe handu hega na ndatuthimire atura ona guokage ni menda kurara mukahingura murango ucio ungi na macuka mutikahure makaroka kuhura ni mahura ni twagaga ciugo tungiuga muriaga inyuothe ithuĩ nĩ tũkenete mũno tondũ mũndũ ũyũ anjĩtaga mama na inyuĩ nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno mũgatũcokanĩrĩria mũthuri ũyũ akona ha kũhurũka tondũ nĩ twarĩ na ruo rũnene ona maigua aikarire lodging twarũrire tũkĩona ndarĩ gĩtanda ndarĩ ũrĩrĩ ndarĩ gĩkondoro ndarĩ handũ angĩhurũka na ithuĩ twĩ thibitarĩ tũigire tũinũke kũ akome kũu rĩu ithuothe no tũmwĩrire nĩ wega tondũ nĩ mũrutĩte wĩra mwega akagĩa mũgũnda nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ ona twaga gũtũngana gũtirĩ ũndũ itamenyaga tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩekĩkire itoĩ ũguo no ndĩmũcokeirie ngatho niĩ ndikwaria mũno no ndĩmwĩrire nĩ wega na mwathi mũthi wega. Thank you muno ucio nĩ baba witũ akoretwo akĩndora baruthi twathi twabanga mĩbango nĩwe wacainagĩra kanjĩra twĩko tarĩ mũgũnda gwĩci ndarĩ mũgũrũku ndaugĩte ũũ nĩ goro mũno kĩnjĩra we ũwĩna maĩ ũkwambia kũrĩma horera ngagĩturiza na tondũ ndĩmũhete ndiĩ ndamũkanaria ndathi gwĩka ũndũ ngamũria haha nĩwe akanjĩra hau nĩ biũ hangĩ akanjĩra hau tiga na nĩ nyonete umi ona nĩ ngwenda arĩa tũtathiĩte maina nĩ ngwenda twarĩkia tũthiĩ o haha thutha wa ngĩti wone mũgũnda Ngai amũrathime baruthi tũtingĩhota reke Ngai tu amũrathime tuge Ngai amũrathime ona hena nĩ konge harĩa wanguaga ũtukũ tuoka nake nĩ njũĩ mũtiamuonaga no ndona ndatwarithia ngari ndingĩkinyĩra Nairobi ona thaa ici rĩngĩ ngĩkora ndwarithĩtie ngari ngakora ndaringa kĩbara my son ngona tarĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ndũngĩthira ũrĩa ngorereire nĩ atĩ ona tũkĩaria twĩna gĩkeno ũguo rĩngĩ no nĩthiaga gũkinya kanitha ndathi mahoya ngakora ndaturia maru no kũrĩrĩra mbere ya Ngai ngĩmwĩra nĩ thengio tondũ ndoria Ngai kĩũria no nĩ ũndũ mũri no ndanogire andehaga ũtukũ o wanjĩta akandehe na ndarĩ complain rĩngĩ tũgoka ũtukũ tũgakora jamu anjĩra no tũkaumĩra no mũthĩ nĩ tumĩre Ngai akũrathime yaniko wothe nginya harĩa ngĩmanyita nama othe Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega. Asante sana. Wow. Thank you so much. Ndamarekererie meitũrũre tondũ kĩhunjio kĩrĩa kĩnene mũno ona Reverend Kefas no eteganie na niĩ nĩ wĩra ũcio gĩkeno kĩu ũrona mena kĩo hĩndĩ ĩyo tuokaga matiarĩ koguo twĩkuona gũtirĩ kĩhunjio gĩkĩrĩte gĩkeno kĩu ona mena kĩo tondũ maita maingĩ hĩndĩ ya mũndũ anekora thĩinĩ wa situation ta ĩyo gũtirĩ mũndũ ũkũ-understandaga andũ othe nĩ gũkweherera makwehagĩrĩra arata makora nginya mũndũ ũragwĩtaga mũkarĩanĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ũragatwo nĩ amenyaga nĩ ũramũbatara na nĩ wega rĩmwe kũmenya arata aku nĩa tondũ hĩndĩ ya wĩna thĩna nĩguo ũngĩhota kũmenya mũrata waku tondũ maita maingĩ tũngĩkora thĩna-inĩ nĩ ũkoraga arata arĩa ũreciragia nĩ arata mamba makehera othe tondũ nĩ marona no atuĩka kĩgio na kwanja he gũkinya nĩ mũhunjia rĩu ningĩ hakaritũha tondũ kwĩ mũcirika ũkuona rĩu ũyũ rĩ ndangĩhota rĩu ndĩna ũhoti kũmũkĩra so at times nĩ wĩkoraga thĩinĩ wa situation ta ĩyo ndĩakuoya mweke ũyũ ndĩamenya twĩna ndagĩka nini mũno nĩ thinacara ĩrakinya na tondũ nĩ njũĩ Reverend nĩ kũiga mathaa ona ndikũmwĩra nĩ ndagĩka cigana ekũhunjia nĩgetha part ĩyo ĩngĩ ĩgũkorwo rĩu ĩgĩthiĩ na transition ya kuma kĩhunjio nĩgetha tũanointi nyũmba tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Karibu sana Reverend Kefas. Amen. Tũhũrĩre barothi rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa Ngai tondũ nĩ mwagĩrĩru mũno na itanarita ũrenda kũrĩtwo ndagĩka ithano tondũ ndikwenda kwaria mũno ndamenya andũ nĩmathikĩrĩria na nĩ twarĩrio na kĩu nĩ gĩa bata mũno no hena timu njũkire nayo haha
itanaria na itanegweta maundu maingi muno ndukireke mukamagithanie tu mwageta ritwa arafu tuthie na mbere. Yes, kemoke tu megweta ritwa arafu tuthie na mbere. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mugo na ndĩ mũhonoku, tutungataga na Reverend Kefas. God bless you. Yes, Mwathani agocwo. Yes, na niĩ njuge njĩtagwo Maina. Reverend Kefas nĩ my brother, na twanoka gũkũ kuma hĩndĩ ya mbere na nginya rĩu ũguo, na nĩ ndĩrakenera Mwathani tondũ nĩ ndĩrona nĩ anjĩtie ũndũ ũngĩ mwerũ, na ta ũrĩa Paulo erire andũ a Filipi thĩinĩ wa Filipi 1:3 atĩ enama atĩ Ngai ũcio wanjia ũndũ ũcio mwerũ no egũthiĩ na mbere na kwagĩrĩria nginya gũcoka gwake kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na niĩ njuge ũndũ ũyũ mũhunjia atĩ ũguo Ngai anjia mũtũrĩre ũngĩ wa gĩkeno no egũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩria na gwĩka maũndũ mega. Rathimo. Mwathani arogocwo. Na niĩ njĩtagwo Kamau na nĩ honokete. Nĩ ndarĩre nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ nĩ twarĩ haha hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai ndandĩkĩtaga mũgũnda ũyũ, na nĩ ngenete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa kuona famĩlĩ ĩno gĩkeno kĩrĩa menakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana wa mam ona tũkĩaria nake hĩndĩ ĩrĩa tũtwarĩ na kũrĩa aragia mũndũ ekũnjĩte mũno, no ũmũthĩ nĩ ndona nĩ mũtumia mwĩthĩ. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Mwathani amũhete. Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Karanja, makĩria mothe nĩ nyendete Mwathani. Reverend Kefas tũkoretwo tũgĩtungata nake na nĩ ndungata ya Ngai. Njuge ona niĩ gũkũ nĩ nyonete Ngai na nĩ nyonete mawĩko make, tondũ mahinda marĩa tũingĩrire kũrĩa ndathiĩ na kũu kinya niĩ ndoragia hau kĩhiga gĩkagaragara gĩgoka, angĩ makoimĩra angĩ magathira. Koguo niĩ nĩ njuge gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ nyonete Ngai mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Ngai wa mũrathime. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Rekei tũhũrĩre ona Ngai rũhĩ rwega. Twarĩ haha tũkĩarĩria tĩri, na no wega tũmenye atĩ tĩri nĩ wĩiguaga. He hĩndĩ ĩmwe Ayubu aririe na akiuga atĩ ona tĩri ũngĩnjũkĩrĩra, ũcio nĩ Ayubu augaga ũguo. So nĩ amenyaga tĩri nĩ ũkagĩra mũndũ. Nĩ nyendete mũno kwaria ũhoro wa tĩri mũno, ndanarutana gwa bũrũri mũno ũhoro wa tĩri na ũrĩa tĩri ũtahĩkaga andũ, tondũ tĩri nĩ ũtahĩkaga andũ. Jeremiah akiuga nginya tĩri nĩ ũthemengaga mũndũ, na nĩkĩo niĩ nĩ njĩraga andũ ona wathiĩ handũ he topic ndĩrarutana thaa ici ti handũ hothe hagwĩtĩkagĩra. Na nĩ ngwenda ũnyite ũguo, na nĩ njĩraga nginya tungatĩri ti handũ hothe hagwĩtĩkagĩra. No njoke hingũre kanitha maĩ mahiũ ndege, no ndahingũra na ikuru ĩnjĩtĩkĩre, tondũ nĩ ndacokire kũmenya ti handũ hothe Ngai akũrathimeire, no he handũ haku harĩa Ngai akũrathimeire. O tũrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩroho, ta rĩu twĩna wakiri, niĩ ndirĩ wakiri. Gĩthũngũ kĩrĩa kũragia haha language ya watho, niĩ njaragia language ya theology. So tondũ he mwena wake ũrĩa etĩirwo, so o mũndũ e handũ hake harĩa etĩirwo. So nĩ twokire haha na tũkĩarĩria tĩri, na rekei tũhũrĩre rũhĩ nginya andũ arĩa me haha online maratwĩrora nĩ wega kũmaricognize by the way, tondũ he ũmwe wangenia mũno auga atĩ ona nĩ ona rĩu maithikiri nĩ ekũgũre no igũrũ ĩngĩ nene nene rĩu tondũ kũringana ũrĩa ona atĩ no igũrũ ĩngĩ nene nene nĩ tondũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ andũ a bata mũno by the way, nĩ andũ maratũrora me gũkũ Kenya, me nja wa bũrũri. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega by the way, nĩ matũnyitĩrĩire mũno na ũgakorwo nĩ mateithĩrĩirie haha na njĩra maganie mũno, na mũndũ kĩrĩa nakĩo akaneana. Twĩ haha nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe, nĩgetha njĩraga andũ nĩ wega wagũra mũgũnda ũcio ũtanamba nginya kwaka, ĩta ndungata ya Ngai, ĩta mũhunjia wanyu, reke mũthiĩ mwarĩrie tĩri ũcio, tondũ tĩri ũcio tũkoragia na mũtungatĩri-inĩ ũyũ mũno gũkũ na kũndaragĩria ũhoro wa maĩ mahiũ, na nĩ ngũthikagĩrĩria maĩ mahiũ. Nĩyo ndĩreciria rĩtwa maĩ mahiũ riumĩte ũguo maĩ mahiũ, ndacoka ndamaka mũno origin yarĩo, ndaigua nĩ irikariku gũkĩra ũguo, na ndaigua mbara iria thiaga na mbere. Niĩ ndathiĩ ndambĩrĩria nginya kanitha harĩa Dandora, nĩ gwakĩũke nĩ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ ngurubu yarĩ njoru mũno yoragaga andũ, na njugaga andũ na tũmanĩrwo nginya nĩ ngurubu nĩgetha ndinio mũtwe. No ndathire ngĩarĩria tĩri wa kũndũ kũu, ngiuga tĩri ũyũ ndũngĩndega, tĩri ũyũ no nginya ũngĩnjĩtĩkĩra, nĩ tondũ he mĩario ĩkoragwo tĩri-inĩ ĩregaga andũ. Na koguo nĩ wega tondũ nĩ tũkire haha na tũkĩarĩria tĩri ũyũ, na nĩ tũrona tĩri ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩte mũtungatĩri, nĩ tondũ tuma nginya mũhĩ tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ rwega. By the way, andũ arĩa maratũrora online tuge atĩrĩrĩ, mũtungatĩri nĩ mũrĩmi,
mutungatiri ni murimi urimi ureremete haria by the way no maiganie muno indo iria tona handite haria uguo mai maria ategete maundu maria ekite hau na mamaiganie muno na ndacokeria Ngai ngatho ni tandu ni tirio ni umwitikirite na ndena tu njaria ndeka ithano tu ndamenya barothi o uri menyete guthomera hori tarimwe kito hori barothi ruhe rwega ndungata no igoro njega ni ateithitie andu ingi muno na ndare ya bia atumirwo anatumirwo ciakwa kandehera so muhari wa mbere na wa keri tu. Okay, Revelation kuguorerio chapter number 12 kamuhari ka mbere na ga keri nigiko iguru gukioneka uriro munene wa kugegania gukioneka mundu wanja wehumbite riua agacoka agakinya mweri na maguru na agekira thumbi ya njata 12 mutwe ari nada na ni akayaga ni ruo tondu ari hakuhe kuheo mwana. Sokera kifasi ya keri. Haya. Ari nada na ni akayaga ni ruo tondu ari hakuhe kuheo mwana. Amen. Thank you. Tumuhorero herwega. Mwana ni arogocwo ndiragocaga intado muthenya mutagithie cigimure ni kuri ruo rwa kuheo mwana mugeithie mwire ni kuri ruo rwa kuheo mwana arafu nigetha understand wega muno mwire ni kuri ruo hindi iri uroka kurathimwo arafu mwire herefo utangigerera murito-ini by the way herefo utangigerera murito-ini so kugurerio ni ibuku ria bata muno na ni ibuku andu ingi metigirite kurithoma na ni ibuku ndiriendete aria mananomira online njambuite ibuku riothe from Revelation 1 to Revelation number 22 wisia samoni cio the see online na ngihota gutariria utaukwo ibuku riu na thina kugurerio 12 ni kugurerio itauragwo na njira nyingi muno na mutumia uyu wonekire mandiko mugete Johana githama-ini gia Patmos akiona mutumia wariho na mandiko mugete gukioneka uriro munene muno kuri iguru na gukioneka mutumia wari muritu na mutumia ni gwakinyete kahinda nigetha heo mwana no mandiko mugete ni gukayakayaga na ni kurira version ingi yange kuyugite ni kurira ariraga tandu kahinda gake ga kuheo mwana kari gakinyu na to kurira mandiko mugete ni kurira ariraga ni gukaya na ari na ruo rwa kuheo mwana na tumia maundu mane moyo wega muno na ni understandaga mutumia gukinya kahinda ga kuheo mwana heruo na ati angiaga ruo roroi no athie nginyekirwo nigetha roke tandu ruaga ndekuheo mwana so heruo rokaragwo ho nigetha mundu aheo mwana na mandiko matarari horo mutumia uyu o hanini tu ndetikirie tu gugwetere theological hanini tuga theological mutumia arugamirie maundu mana number 1 mutumia arugamirie Israel na nituwe ugu niguo kahanika after the rapture of the church Israeli ni makahitho ni Ngai nitomnya kwina barathi na mbere right now bara Israel na Iran bara diku muno nginya Russia rwo ni kuigirira na nituwe nigoretwo ngitariria muno maundu maya twana mufundithio gwa barothi igore matuko makurigiriria igore he bara etagwo the battle of Gog and Magog na nitaririo muno ya Russia ya Germany ya Turkey ya Libya uria makanyita na muhore Israel so mutumio sonogamire Israel iyo ni meaning imwe ya mutumia ucio mutumia still spiritually ni arugamagira kanitha iyo ni spiritually ni arugamagira kanitha mutumia uyo ni arugamagira tumetaga the remnant the editem remnant gicigo kana andu aria matigari matuko makurigiriria aria Ngai akahuthira na still mutumia uyu ni arugamagira ithu enyewe individually o mundu ni arugamagira ni mutumia uyu no kiria kiragenia Johana akiamba kumwona twamba gutaririo maundu maigano number 1 twataririo position yake twirwo onekire ari iguru niguo mandiko mugita uriro wonekire iguru so onekire iguru koguo tomba kuonio position yake ariha onekire iguru kiu ni kindu kia mbere alafu tutinanio tu position yake tuonio kiria hubete mandiko mugite guo ciake ehubete riua ikonio thomete mandiko muno thiini wa Malachi chapter number 4 and verse number 2 mandiko mugite ariothe metigirite Ngai na rio niguo mandiko mugite na rio rigo wega ria mumire no honio Bible hau kende kauga na wandu aria mamokagirira andu aria ganure mandiko mugite o rio waria maumirira o magato hata tusao mohoretwo handu na wandu aria ganure ni makamakinyiriria meaning wahubwo na rio ria kwarira ona wokirwo ndotoragia
ndagio na nĩ ngwenda njereria andũ othe mwĩ haha riũa rĩa wega rĩrokwarĩra tondũ riũa rĩa wega rĩa kwarĩra ona wokererwo ndũrĩ hĩndĩ ũgatorio ona ũko hena mbara we ndũgatorio koguo mũtumia ũyũ kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ nĩ ahumbĩtwo riũa ahumbĩtwo theri ahumbĩtwo riũa rĩa magegania tuoni ũguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ twĩrwo akinyĩte mweri na magũrũ akinyĩte mweri na magũrũ nĩguo maandĩko mauga na no ũmenye mweri ndũrĩ na ũtheri waguo mweri kĩrĩkaga nĩ kũ-reflect koguo riũa rĩrĩ ũtheri ũyũ ahumbĩtwo naguo rĩ nĩ a-reflectaga tandũ wakinya ũtheri ũyũ nĩ ũra-reflect na nĩ ndĩrekĩra tandũ mũthenya ũmũthĩ family ĩno hena kĩndũ maronania nĩ maronania riri wa Ngai nĩ maronania atĩ Ngai ndatiganagĩria andũ ake Ngai andũ ake nĩ amahũranagĩra nĩ arũgamaga hamwe nao hena ũtheri tũrona ũrĩa Ngai amanete so makinyĩte mweri na magũrũ na nĩwe gũnyite mweri nĩguo komandaga seasons ndiye na kaida kana gũtarĩria mini ya handũ hau mũno tondũ ndĩna ndeka nini mũno so nĩguo komandaga seasons koguo kuonania mũtumia ũyũ we nĩ wa controlaga seasons icio cia mũcontrolaga tondũ we nĩ ũkuĩte riũa na riũa na mweri nĩcio controlaga na gakinya na magũrũ na mũtwe wake ekĩrĩtwo thũmbĩ ndwĩkĩragwo thũmbĩ ũtahotanĩte no ndĩrenda ũnyite wega mũno hau kĩanda rĩ nĩ mbara yokaga tondũ henda mathie yokire nĩgetha akĩheo mwana rĩ yũrage mwana ũrĩa no ekĩrĩtwo thũmbĩ atarũĩte mbara so atangathĩtwo nĩ mũtoria ona ndamathiĩte okĩte tero ũcio ũngĩ wĩ mũtoria ona mbara Saitani akĩrehaga we ũrĩ o mũtoria mũtungatĩri ona okorwo nĩ kũrĩ na moritũ ona atoria ndũtuĩkaga mũtoria tondũ nĩ warũa mbara watoria ũtuĩkaga mũtoria nĩ tondũ ũrĩa ũkuĩte nĩ mũtoria na nĩ ũtũmaga ũtorie mbara ciothe amen Mariko mugete we are more than conquerors koguo ndũtuĩkaga mũtoria nĩ tondũ nĩguo watoria mbara ũtuĩkaga mũtoria tondũ ĩyo nĩ nĩte yaku ũtuagwo mũtoria nĩ ũrĩa ũkuĩte no ũgũtuaga mũtoria ũkuĩte Jesũ we wĩ mũtoria koguo ekĩrĩtwo thũmbĩ ya njata 12 mũtwe so mũtwe wake ekĩrĩtwo thũmbĩ gekĩrwo ũtoria akahumbwo na ũtheri koguo thiagĩra revelations arabu agakinyanga mweri no maandĩko maugĩte arĩ mũritũ koguo nĩ etagĩrĩra nĩ ndĩramenya mũndũ wothe wĩ haha o mũndũ ena ũritũ wake wĩna nda o mũndũ na kĩoneki gĩake o mũndũ hena maũndũ ũregerĩrĩra koguo mũtumia arĩ expectant ena mwana etagĩrĩra niĩ nĩ ndĩretĩkia ona mũtungatĩri ona gũtanoka mũiyũro ũrĩa hena maũndũ etĩkĩirie Ngai tondũ marĩ na ũritũ wao marĩ na nda hena mwana akuĩte o mũndũ wothe wĩ haha ona arĩa maranjĩrorera haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na nda yake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki gĩake niĩ ndĩ na kĩroto gĩakwa niĩ hena maũndũ ndĩretĩkĩria Ngai koguo maandĩko maugĩte arĩ na nda na nda kahinda gake gagũciara karĩ gakinyu tondũ kwĩ hĩndĩ kahinda ka mũndũ gakinyaga na reke njĩre mũndũ wothe wĩ haha kahinda gaku gakinya gatingĩgirĩrĩka ona ũngĩũkĩrĩrwo ona ũngĩarĩrĩrio ona kũngĩũka mũiyũro kahinda gaku gakinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩgacenjia so maandĩko maugĩte arĩ na nda na kahinda gake gagũciara karĩ gakinyu no kahinda gake gagũciara gakinya rĩ he kĩndũ kĩramakia maandĩko maugĩte nĩ akayaga koguo nĩ kahinda gake gagũciara no nĩ arakaya tondũ ũcio kahinda gaku gakinya no wĩkore ũgĩkaya nĩ kahinda gaku gakũrathimwo no nĩ ũrakaya koguo karĩ kĩnjũkĩrĩirwo ũguo no nĩ kahinda gaku gakũrathimwo kahinda gaku gakwambarario gakinya no wĩkore ũgĩkaya ũrĩguo nĩ kĩ maũndũ maranjũkĩrĩra no mũkaya ũrĩa ti wa gwĩta pastor nĩ tũhoyagĩra andũ no he mũndũ ũhoyagĩra na agakua kana mũtungatĩri ona ti mũiyũro mũkua na karĩho nginya kanitha-inĩ no kamũhoera mwathani tetĩkia ndegũkua no kaigua rũciũ nĩ akua na ndũngĩka ũndũ ũngĩgĩka atĩa rĩu we pati yaku nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire ndũrĩ wahoera nginya andũ anyu kamahoera kĩra mwathani ingĩra gatagatĩ wanĩkora wetereire Ngai akũringĩre kĩama yani nĩ ũreterera mwana mũtumia ũnetereire mwana no maandĩko maugĩte nĩ akayaga na nĩ aiguaga ruo no ruo rũrũ rwarĩ rwa gũciara na ndoka kwĩra mũndũ wothe wĩ haha kĩoneki gĩgĩkinyanĩra nĩ kĩrĩ ruo nĩ kũrĩ ruo rwa gũciara kwĩ mũritũ mokaga ti tandũ Ngai nĩegũtiganĩirie no nĩ tandũ herebo arenda gũgũtwara kwĩna mbara ciũkaga ona kwĩna mbĩtĩka ciũkaga ona nĩ kũrĩ mũiyũro yũkaga ti tandũ Ngai ndaramenya
Tarikini morie. Ngai ndamenya kwina muiyoro. Ndade akiagiririe muiyoro. Ndamenyaga ciana nĩ irakua. Mbere ndai na ũru mũno. Tondu ga mwana ndabati gũkua. Hĩndĩ nĩ tene. Taro nĩ ndoragia atiriri. Mwana-rĩ, mũtugatĩri mwana. No ũramũheana. Ngai. Amũheana nĩkĩ? Ithuĩ ndĩ na gĩtũmi. Mwesh. Acoka muoya nĩkĩ? Nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma mũheane. Nĩkĩ ahinga. Rĩu ndĩ na ciũria nyingĩ mũno. Rĩu kĩrĩa ngĩcoka ũrĩa ndathiĩ ngĩthoma maandĩko ngĩona ti ũrĩa ndĩciragia ũrĩa maandĩko mararia. Ngĩona ithuĩ twĩciragia nĩ mũcirĩ tofauti. Tarĩ mũndũ wĩ haha, o mũndũ wothe wĩ haha na arĩa me haha ũguo. O mũndũ aciarirwo na kĩ? Na gĩtũmi purpose yaku. He gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire. Tarĩ ũcio ũngĩ he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo. He gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũciarwo. Ona he mũndũ ũngĩciarwo tũmuone ũguo acoke athiĩ na nĩ ahinga gĩtũmi gĩake. Ndũranyita ũrĩa ndauga. Haya, tareke tũrie kĩũria. Gũtirĩ mũndũ ta Firaũni aciarĩtwo nĩkĩ? Hĩndĩ omĩtie ngoro yake-rĩ, maandĩko maugĩte atĩa? Atĩ kĩu nĩkĩo karĩ gĩtũmi kĩa Ngai. So aciarĩtwo nĩgetha akomia ngoro. So koguo as long as mĩaka ĩrĩa yothe atũrĩte na ndometie ngoro ndahingĩtie purpose. Koguo hĩndĩ ĩrĩa omirie ngoro nĩgetha Ngai onanie hinya wake, maandĩko maugĩte nĩguo ahingirie gĩtũmi gĩake. No ithuĩ kũringana na ithuĩ tũreciria tondũ kwanja nĩ mũthamaki tene ahingĩtie. Ndahingirie tondũ nĩ mũthamaki. Ahingirie tondũ ngoro nĩ yoma. Tareke ndĩmũrie kĩrĩa nĩguo njũragia andũ. Hĩndĩ ya Jesũ aciarirwo-rĩ, acirĩtwo kĩ? Githĩ ndacirĩtwo mũhonokia? Nĩ gwakuire ciana na no aciarwo mũhonokia. Oka gwĩka atĩa? Ciana ciakua nĩkĩ mũhonokia ciarwo? That's the thing. Tata mũhonokio karĩ gũbatiĩ gũkuo kana kũriũkwo. Easy now. Ũkĩrĩgwo atĩrĩrĩ, ciana ici-rĩ ciacario cia mĩaka ĩrĩ-rĩ, nĩ wĩhia ũrĩkũ cieka? Gũtirĩ. No nĩ ciakua. Ngai arĩ na hinya wa kũgirĩrĩria cikue. Agire kũgirĩrĩria nĩkĩ? Okay, gĩtũmi. That's the thing. Musa hĩndĩ aciarirwo, ciana ciaciaragwo ikoragwo. Twana ti andũ agima. Ciana ti andũ agima. Tera cio ndũngĩgiria gĩtũmi kĩa Ngai. Ndũngĩgiria gĩtũmi kĩa Ngai. Kĩmenya mũthenya ũmũthĩ he mwana ũngĩciarwo na papa ciake nĩ kĩrĩkũ cigana athiĩ. No ngĩhoikare moka ndagĩikara. Ona ũngĩta Ben-Hinn. Ona ũngĩhinga. That's the thing. Ona Daudi nĩahinga. Haya, Jesũ, tareke ndĩmũrie, Jesũ githĩ ndarĩ Ngai? Githĩ ndarĩ Ngai? Ariũkirie andũ igana. Ministry ya Jesũ-rĩ, ariũkirie andũ igana. Katotoe andũ arĩa Jesũ ariũkirie. Ariũkirie andũ igana. Mũgũ, ariũkirie andũ igana. Atatũ. Jesũ na nĩ Ngai aigana. Atatũ Jesũ. Atatũ. Andũ atatũ nĩo Jesũ ariũkirie. Atatũ. Jesũ na nĩ Ngai atatũ. Mwenda kũnjĩra gũtirĩ andũ makuire hĩndĩ ĩyo kũu na ndariũkirie. Agire kũriũkia nĩkĩ? Kwanja arĩa ariũkirie. Sorry. Arĩa ariũkirie. Sorry, nĩ thĩna mũtheri. Nĩ niĩ. Ta imagine kũriũkia Lazaro. Aikare ndukũ cia mbere-inĩ. No ina information mũndũ akwathi yaku. Githĩ Lazaro. No maũndũ maya mothe ngĩũka gũtũtarĩria. Ariũkirie atĩa? Nĩ atwĩrire. He ũndũ aririe. In fact ndaririe ariũkirie agĩkira ũguo. Akĩrĩa tu metha-inĩ. Agĩcoka agĩkua rĩngĩ. Arĩ na bata wa kũriũkio. Tetero ũcio ũngĩ make impact harĩ hothe ũrĩ. Tuna hamwe. Angĩkorwo ndũra make impact tafadhali ndũratũteithia. So niĩ nyonaga kũringana na niĩ. Nĩ maoni makwa. Lazaro ndabatiĩ kũriũkio. Tondũ ndatũteithirie. Gũtirĩ kĩndũ aririe. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ibuku rĩa Lazaro.
aratwira 4 days ici kuri ari tutingigiekaga mundu akuathiaga kuguthiaga atia riboti yothe ari nayo ndatwirire nikiona tukiho riboti nyingi tugatukanirwo tondu uria wari nere ya sure bet ndatwirire undu nani andu aria Jesu rikurigana kana inyu ni moyo kire tukanjairwo ri tiga hau kagwete turu mwe nginya ritwa riako nini gweteira cianyanya na kariokio ona thie gwita Jesu kariokio irio hau akirwa kaheo irio karera irio hau gaga hatiri handu kagwetetwo ringi ona tutire tunaga tukire disciple ya Jesu tutire yani andu ya mariokirio matie taru kahiga kakana iniri gaka kari ukiwe ithio guthikwo ri ndandu agi haza nendu kana Jesu rikirio hai impact mameki so kuringana na inyuĩ ri tiga kuigwo kana mariokio ri hatiri undu mekire gutiri undu mekire. Yeah, by the way, kaba mogorokio wathire kaba mogorokio wathurite kuria mbere-ini tondu at least ahonio ni athire Dekapoli kuheana horo ona kaba mutumia Musamaria atunywo muthuri ri nake nyomba ni athire kumwira yegatongana nongi wajira ndigana nginya nawe ami athire kimuigata awali ona kohe mondo metakurikite ucio no wathira ni ndahoro yani at least kwina impact ndera goni atiriri he maundu maria he ruo rukaga he morito mokaga no matiukaga tando Ngai ati ndoi mokaga Ngai akimenyaga tando he ruo rutwaraga refu eki na ndiroka kwira mundu wothe uri hana mundu wothe urathikiriria hena maruo mangi uragerera no tando hena kirathimo kiraciarwo hindi Ngai enda gutwara refu eki he morito mangi mokaga ni kama kamugita mutumia uyu akayaga na akarira tondu ari na ruo rwa kuheo mwana so ni kuri ruo rwa kuheo mwana ru andu aitu mandiko macio magikinya hau maiko memega muno no mathiathi hau kere na mamakagia muno mutumia handu iguru na ni toni uri humbite na ni toni ena nda na gutiri mundu taramenya horo ucio no ena ruo na ni mutumia ena ruo rwa kuheo mwana ona no akurume ona gitiro kimwira ati ndungimuhoera I command that pain ndungi command that pain ugaga niongerereke ne omuraga umererie ni kama umererie tu tando ruo rou rwena gitumi tano suge hena ruo tutagiguteithia tando rwena gitumi iyo no tukomereirie tu Mwathani muhe hinya wa komereria hatiro no gitungika tando twarukoma kana gatiguciarwo na he andu ingio mothe rukaga makarukuma na no wega turi andu othe me haha ti ruo ruothe ruko rwe daimono ona ti makombe mothe makarwo me ngoma ni ndatigire kuona kundu guothe ngoma taru Ayubu-ri Ngai amucereire thiini waki mariko mwite thiini wa makombe Ngai agicera Ayubu hindi okire kuri nake okire thiini wa makombe hai koma ndiko mwite okire thiini wa makombe ri kuonene ne tari handu ruini ikorwo Ayubu ni akumire makombe macio angiakumaga u ni ona ta kwi makombe mokaga tukamakuma Ngai he kiundu giukaga na makombe ta maya Ngai akorwo enda kwionania thiini wa makombe macio he makombe nginya andu taya maraturora haha mangigerera uitane nginya hoerwo ona uitiririo maguta ona rute mbeca kanitha-ini no matingithira tondu makombe macio mena gitumi ni kuri ruo rwa kuheo mwana ni kuri kiundu giukaga tondu Ngai ni agitikiria nigetha urathimwo ni kuri maundu mokaga murona atia kahi tari ruo rau turahitukira Kenya kai murona ruo rau tari ruo rau turahitukira guku tukiria ati kari ruo rau nigo no nginya guciarwo ruo roro turahitukira nginya bururi niguo guciarwo kindu no nginya guciarwo kindu gwakirwo ndugukorwo niki gwakirwo tu uronekana ni ndironekana ha kamera-ini na rado ndina wakiri na ko
Nĩagora ona mangĩndehera nduma ndĩna kĩroko ndĩna ona gwathũka so reke ngwĩte kaũndũ gaka kamwe na karangeni igũrĩ mũtumia ũyũ so kahinda gake ga kũheo mwana nĩ gakinya no nĩ arakaya akĩheo mwana na nĩ ararĩra akĩheo mwana nĩwe gonyiti ũguo na arĩra akĩheo mwana he hĩndĩ my wife akinyire kũheo mwana tondũ ndĩ mũhoi na ndĩtĩkĩtie ndĩ mũhoi ndamwĩtĩire mũndũ ũngĩ nĩgetha Tricia athiĩ mũnyitĩrĩire athiĩ akĩaragia nake nani ndĩmwĩrage nĩ ũguo ndamũhutagia tu haha na ndathiĩ kũrĩa nginya ndagĩtarĩ nĩ anyingataga uma haha rĩu hatirĩ handũ ũrabatarania ona wĩ mũthuri ndũrabatarania haha na nĩma nginya ngĩingatwo baithe ona ngĩinũka nginya mũciĩ nĩngũririkana he hĩndĩ ĩmwe kana kabere tondũ kaheanirwo thaa 10 ahũragĩra nani ndũngĩgĩkoma ndũngĩkĩona toro ahũragĩra thimũ thaa 10 akĩnjĩra nĩgokire akĩnjĩra he hĩndĩ anyandĩkĩire message thaa 5 njĩtĩrie ruo akĩnjĩra ndagĩtarĩ ndiona no kũhenderere takio he ruo rũngĩaga tũbatiĩ kũnyitana rũke ndamakire mũno ĩko no twĩtie ruo totori ũcio ngĩtoka ũrĩa ũrabatara gũthiĩ nĩ ruo tũrabatara gũgwĩtĩria we toko kĩrĩa gĩtũmĩtwo tũrĩ handũ hamwe nĩ ruo ũregaga na maithe tamaka twĩtie ruo akĩheo mwana twĩturuo akĩheo mwana na rĩu hau tiho haramakia mũno karũgano gaka hau tiho haramakia mũno karũgano gaka nĩ atĩ maandĩko maugĩte harĩ na ndamathia na ĩno point ya mũico mũno harĩ na ndamathia hĩndĩ yonire mũtumia ũyũ nĩ akinya kũheo mwana na ena ruo na nĩ gũkaya arakaya maandĩko maugĩte nayo ndamathia ĩkiumĩra tarekei ndĩmũrie ndamathia ĩmĩrire rĩ ndeumĩrire hĩndĩ yagĩaga nda ndamathia ndiamũgiririe agĩe nda aca ndamathia etereire athiĩ mĩeri 9 hĩndĩ yakinya kũheo mwana rĩ nĩguo ndamathia yaumĩrire mũtumia nĩ gũkaya arakaya nena ruo no ahote kwĩyũrĩria ndamathia no ahote kũingata ndamathia ndangĩhota no yaumĩra rĩ hĩndĩ araheo mwana tondũ ũcio nĩ kũrĩ ndamathia ciumagĩra hĩndĩ ũraiga biacara nĩ kũrĩ ndamathia ciumagĩra hĩndĩ ũrathiĩ kũrathimwo nĩ kũrĩ ndamathia ciumagĩra kũrĩ andũ aitũ rĩrĩa marathiĩ kũhika kwĩ ndamathia ciumagĩra nginya ithuĩ kũrĩ ahunjia hĩndĩ kĩgongona ona nĩguo rĩu nĩ hĩndĩ ciana cia kĩroho nĩguo iraciarwo kwĩ ndamathia ciumagĩra ĩno ũcio ũngĩ ũmũthĩ tuoka gũkĩria ndamathia icio no nginya tũheo ciana citũ noguo nĩguo ndĩra gũtangathĩra gũkũ kĩrĩa Ngai ugĩte nĩ kĩa nyũmba ĩno mwana ũrĩa wa gũkũ no nginya arĩciarwo ta mũgeithie mwĩre kĩrĩa Ngai ugĩte no nginya ũciare ona ndamathia yoka ona waigua ruo ona ũkorwo no ũrakaya no ũkũheo mwana ũcio Mwete ndamathia ĩkiumĩra na toro ũguo kwenda maandĩko maugĩte ndamathia nene ti ndamathia nini maandĩko maugĩte ndamathia nene ti nini na no wega ũmenye ndamathia ciumĩraga cia size tofauti kũringana na mwana waku kũngĩkorwo mwana waku nĩ kana gatarĩ na impact no ũkore rĩu ndamathia ĩraumĩra ti nene no rĩu maandĩko maugĩte mwana ũrĩa warĩ ũciarwo rĩ agathamaka na thũranjirwo kĩgera karĩ kana kanjia gũthamaka na koguo ndamathia kĩmenya ndetĩkĩrie kana gaka gaciarwo na gagoka gũthamaka niĩ ngatorio koguo ndamathia yokaga nĩgetha kana karĩa gatigaciarwo na ndamathia ndĩũkĩte akĩgĩa nda yokire mũtumia agĩciara so ũngĩona hĩndĩ ya ũrarota iroto njũru mũno mena nĩ gũkirwo nĩ hĩndĩ ũraheo mwana menya rĩu nĩ ũkuhĩrĩirie kũheo mwana ũngĩona hĩndĩ ĩkũritũhire mũno mena hena ndamathia nene yũkire nĩ hĩndĩ ũraheo mwana so ndamathia nene na to ndamathia nene maandĩko maugĩte nginya aredi une nĩ athakaga ndamathia arĩ aredi
Neri ya buraki ya hanaga thakame ta yokete serious na toro uguo nä ndamathi å ngä tigä tå mataririe mandä må gä te å rä a hanaga ciongo må gwanja nginya hĩa mandä nä gå mataririe å rä a hanaga yarä kä rä kä ndå gä a gwä kä ra guoya må no na ndä mä kwä andå mahä tå kä ira maå ndå ma guoya må no hä ndä ä a kwä na kä rathimo ta gä kä no reke ngå gwä te nä ndå å yå å mwe mandä må gä te yokire kä rå mbere ya må tumia å yå nä getha må tumia å yå aheo mwana tandå na ruo ndamathie å rä na kana karä a noguo noguo Saitani endaga. Saitani endaga kũrana cioneki cia andũ. Kwĩ moritũ mokaga nĩgetha kĩoneki gĩaku kĩiywo. Wĩna kĩoneki no ngo marenda kũrana kĩoneki kĩu. So ndamathi okaga nĩgetha mwana ũrĩa aciarwo yũre na mwana ũrĩa. No kĩrĩa kĩngenagia haha nĩ ha bata mũno. Marĩkũ mũgĩte nake mũtumia ũrĩa marĩkũ mũgĩte akĩheo mwana. Koguo nĩ arĩraga nĩ aiguaga ruo no nĩ aheirwo mwana. So nĩ akirĩrĩirie no nĩ aheirwo mwana. Mwe haifai mwire kire gĩaku mwire no ũkũgĩa mwire nyũmba ĩrĩa Ngai ugĩte nĩ ũgwaka mwire no nginya ũgwaka niĩ ndĩranjire nginya makuire nĩ mũiyũro nginya cira wao ma no ũkũhotanwo ona ndamathia yoka nĩ gũkaga ndamathia gũkagĩa ihingico ũguo no ndamathia hĩndĩ no ndamathia ĩno ndĩkũgiria mwanake atĩa na niĩ mũtungatĩri nĩndĩretĩkia ndĩ haha na ndĩrenda njarie ta ndungata ya Ngai ona acio angĩ mambeca cio no ikuma kĩrĩa mabatiĩ kũneo no mekũneo tondũ tĩri ũyũ ndũgwĩte ndikanĩtũrĩkanĩrio tĩri ũyũ ndũgwĩtĩkĩra mũndũ wothe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩneana kĩndũ ũragirie kũhinga kĩndũ gĩene ndũkũmũhe thayũ tĩri nĩ ũiguaga ti imwe twana warĩria twana thikũ ndũ kũingĩ tũkarĩria tĩri na tĩri ũkaigua tondũ nĩ wĩiguaga kũrĩa ũratahĩkaga andũ ũkakũmatahĩka ndamathia yokire hĩndĩ mũtumia aheagwo mwana no te imagine marĩkũ mũgĩte yokire mbere no thikĩrĩria toguo nĩ barũthi nĩ raheo mwana ndamathia gĩũka haha mbere ĩtaimĩte mũtumia na me mũtumia aheo mwana ndakĩna hinya koguo kana aka nĩ kangĩoragirwo no mandĩko mũgĩte atĩrĩrĩ akĩheo mwana so ndĩokaga ĩgiria aheo mwana yokaga aheo mwana yũrage so tondũ ndĩngĩahotire kũgiria aheo mwana tondũ ũrĩa igũrũ nĩ rĩathanĩtwo no nginya aheo mwana no kĩrĩa okaga gwĩka ti kũgiria aheo mwana nĩ mwana ũrĩa woka yũrage kĩro cũkĩ ndũngĩgirĩka kũheo mwana ndũngĩgirĩka kĩrathimo gĩaku gĩtingĩgirĩka tareke barũthi ĩngĩ agĩakĩirie andũ aingĩ ti atĩ andũ arĩa angĩ ndangĩacagũrire nĩkĩ gĩatũmire acagũre mũtungatĩri acagũrire mũtungatĩri nĩkĩ nao kaĩ naingĩ nĩ ruo rwakerwo nĩ ruo rakerwo nĩkĩ nĩ rũkinyu acio angĩ tokona rwao no rũgũkinya nĩ tũrwo mũtungatĩri he ũngĩ marakĩire nĩ araheirwo mwana so Ngai ugĩte nĩ kũheo mwana ũheagwo nginya ndamathie hau mbere no ndamathie yetereire aheo mwana aha nĩ hongũrĩki yetereire aheo mwana yoye mwana nĩgetha yũrage no mandĩko mũgĩte hĩndĩ ya mwana aciarirwo nake Ngai akĩoya mwana ũrĩa akĩmũhitha so ndamathie yetereire ũguo niĩ ndĩciragia ndĩamenyire ũguo athire na mbere mũtumia akĩheo mwana no mandĩko mũgĩte nake Ngai akĩhuria mwana ũrĩa akĩmuoya akĩmũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene ndamathie gĩtigwo harĩa eroreire mwana nĩ okire mwana nĩ akinyire ogĩciragia no ĩkũraga Ngai akĩhitha mwana nĩ ũguo nĩguo ndĩrenda kwaria mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩ egũkũhithĩra kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai akũhithĩre mwana waku Ngai akũhithĩre ũtungata waku Ngai ahithe bamĩrĩ yaku Ngai ahithe mũthuri waku Ngai ahithe kĩrĩa gĩ gitũ mwana waku aciarwo ndekũragwo Ngai nĩ ekũmũhitha kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo Ngai nĩ akĩhithaga Ngai oire mwana ũrĩa amaka na akĩmũhitha ndamathia atigirwo ĩ harĩa na mũtumia ũyũ ũmenye euma na ruo na aheo mwana ndarĩ na ruo rwa kwĩrũĩrĩra neno nĩyo point ya mũico ngwenda gũkwĩra no mandĩko mũgĩte hĩndĩ aheirwo mwana ahithwo rĩ ta andũ arĩa athamaki so kĩrĩa gĩtũmaga ndamathia okĩrĩre mwana ũrĩa na ti mũtumia nĩ tondũ wa mwana ũyũ kĩrĩa agatuĩka na kwĩ andũ mahũragwo mbara nĩ tondũ wa kĩrĩa magatuĩka kwĩ moritũ mokaga ngoma ngĩona bamĩrĩ ĩno
niga korona destiny nene muno no arehe kiondo haha nigetha muone kiondo kiria ngo marehe mage kuona kuria magathie ati no haneo harangenia gukigia bara iguru Damathia yahorirwo ni araika iguru ti mutumia wahorire Damathia ni araika maruire bara yo mutumia na ni ndenda tutikanirio muthi kwina bara citu tithio tukurwa ni araika Ngai megutuhuranira kwina bara citu tithwi no kwina araika megutuhuranira bara Damathia yahorirwo bara ni araika na kwagire bara iguru ikihorwo na to kuhorwo ikiharurukio thi tando ni yambatete iguru no ikiharurukio thi tetekio muthenya umuthi kiria yambatetie nigetha gikunine Ngai ni arakiharurukia thi kandi kimurimu kandi kiundu ogwikite kuri family no muthenya umuthi ona ya muraturorera haha wanaruta mbeca ciaku ona toguko wanateithia ona wanateithia andu angi tamaka kiria yambararia no gikuharurukio thi ogwo nigo mandiko mugite Damathia harurukirio thi na toko harurukio thi mandiko mugite ikiaga kanya ringi aria athiite na nie ndetekio muthi kwina maundu maronete kanya no matikuona kanya ringi kwina githina kironete kanya no githina kiu gitikuona kanya ringi tando Ngai ndagitikiria aretikiritie hindi yo tando harare na gitumi no undu ucio ndegwitikiria ringi noguo nigo ndetukiri muthenya umuthi tukirathima haha ona ndio maraturorera itikie Ngai tukirathima haha kwina maundu mekuharuruka mandiko mugite Damathia ikiaga kanya ringi no ngithoma hau kianda mandiko mugite Damathia no ri yetagwo nyokere ya tene the old serpent so battle in the generational kogo nyoke no ri ni ahuranite no iri yari hare Genesis ni iroka kuhura mutumia uringi na sometimes kwe bara turwaga uko ni generational ukona bare no yaro itugie ni guka ni ahuranaga na bare ya kihiko ni ahuranaga na bare ya migunda na no ithu turahurana bara ya migunda ukona ni ndiraregwo ni mugunda ni ndiraregwo ni indo cia mugunda ni ndiraregwo ni maundu maya he maundu macio mathia na mbere no ndi tutikiri muthenya umuthi tukeriria tiri tukirathima kundu guku kiria gothe kiria yambararitie kundu guku kiria gothe kiria yambararia nginya thiini wa itura riri gitire na kanya ringi tando Ngai uria tuhoyaga ni iguaga na tiri ni tukwariria ati ogwo muhunjia oka handu haha gutire kindu gukimurega kandi utungata kaniki Ngai etikire na towe kinya mundu othe we haha na ria maratorora haha metikiro ni tiri kuria gwothe mari kiturugame era tutikirie Ngai ndera ndehero maguta macio haha ndera tutikirie Ngai tukihoya na tukeririe tiri uyu umuthi na tukirathima nyumba ino mundu wothe koretwe pattern pass wa nyumba ino hena kirathimo kirahinguka oria tu utethereirie no rutithiria andu othe mahorirwo ni muiyuru ringi na ko andu meha mateithiriire na ni marenda nginya gwaka na ngiona matiakite na mateithirie kundu guku gwaka etikirie Ngai naye ni ugwaka etikirie gitukeririe tiri muthenya umuthi tiri ndugutahika ringi handu hothe uri tiri ndugutahika ringi tando Ngai ni ekaga kitu moko baitu ni guruto betu hoye mwathani ni turagutia tando we muthamaki ni wikaga ni uhotanaga ni urigaga ciama nĩwe tando muthenya wa umuthi nĩwe tando wa hinya waku no hoti mwathani ni toi ni werire Jeremia aririe tiri na kimwira tiri icio nĩthe mekaga mundu na kuo ni toi tiri no waragirio no kaigwa ukiigwa kwiro we thino mwathani nĩ twenda kwariria tiri uyu muthenya umuthi ugo muthamaki mutungatiri mura na family yake maragirie na kaida ga gwaka nyumba ino mwathani turetikio na hari hanini hatigarite Jehova Ngai no he kurikirira mwathani gura heanire mbeca icio no kuheana nginya ritigarite ni tondu ogocwa ritwa riaku turenda kwariria tiri o baba meri othe anakorwo tiri ni muthamaki ni tomikanja magongona mothe manehitha tiri ni twakanja magongona macio mothe no ngorio ciothe cia ndira ni twasikiria mwathani maundu mothe manahurutana matagiriire thiini wa tiri wa mai mahio mwathani ni twacenjia tiri kuma umuthi mwathani tata mashote kataradata la mama moshia takatanda vose tekapa rima kaparadando vesetekete megetata rima shate katari mamozoto kaya mwathani toreria tiri uyu ndogothika biashara ciando ndogothika miako yando ndogothika
kuika ciana cia andu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiria giothe gitanitio ni andu aku Mwathani kana ni family-ini ino kana ni andu othe me haha kana ni aria othe maratwirorera Mwathani tiri ndukamatahika mathi maiga biacara Mwathani onao matigatahikwo ki biacara-ini matigatahikwo tungata-ini wa Mwathani kiria giothe gitanitio nao twatangatha ni kiraciarwa miako yao ni rehanda migunda yao ni maragura Mwathani maundu mothe maragwitikiria kioneke kiu ni kirakinyanira Mwathani uguo turariria tiri wa haha uguo niguo turariria tiri wothe urugamirwo ni mundu wothe uratwirorera turenda gutangatha Mwathani mĩario yothe irumi ciothe maundu mothe maumaga andu thutha kuma tiri-ini Mwathani ni twamakiria kana ni maroho ma uchawi kana ni maroho ma masonika kana ni maroho ma Illuminati manahithania tiri-ini Mwathani twakiria maroho macio mothe ni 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 twakiria maroho macio mothe twakania mwaki wa roho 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 Mwathani twatangatha family ino irigiceirio ni rũirigo rwa mwaki twaria rũirigo rwa mwaki twaria rũirigo rwa mwaki twacenjia rĩera rĩrĩ twacenjia rĩera rĩrĩ rĩera rĩrĩ nĩ rĩa kĩrathimo rĩera rĩrĩ nĩ rĩa thayũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩa ũtonga twakanja ũthĩni twakanja mathirĩ twakanja mathirĩ twakanja mathirĩ twakanja mathirĩ ugĩte na maandĩko maku nĩ woheanaga hinya wa gũtonga ũkauga thĩinĩ ibuku rĩa Isaia ũtũrutaga ũrĩa mũthamaki tũkũgĩa na mbeca kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ ũraruta andũ aku ũrĩa megũtherema to mũthamaki nĩ ũreka maũndũ manene ũguo tũingĩrĩte kũndũ gũkũ na tũgakinyanga tĩri ũyũ nĩ twakiria mũcukani nĩ twakiria mũcukani nĩ twakiria mũcukani nĩ twakiria mũcukani magongona mothe manaria nĩ twamakiria nĩ twamakiria nĩ twamakiria nĩ twamakiria kuma mũthenya ũmũthĩ matikaria rĩngĩ magongona mothe manaria tĩri-ini ona kinyume mũthamaki na ciana kana nĩ mathomo mao kana nĩ ndeci-inĩ ciao matikaria rĩngĩ matikaria rĩngĩ we ũgiranagia maithori ũguo mũthamaki wamahe nyũmba ĩno tio tu ya mũico nĩ ũramahe nginya cia gũkomborithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũramahe nginya mĩgũnda ĩngĩ ya kũrĩma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani twahingũrithia ũtonga twatangatha idea cia ũtonga twatangatha mĩgũnda metĩkĩre Mwathani we watũmire Isaka agethe maita igana rĩmwe marogetha maita igana rĩmwe marogetha maita igana rĩmwe marogetha maita igana rĩmwe marogetha maita igana rĩmwe tondũ we nĩwe wĩkaga tũtirĩ na nganja nawe nĩ tũĩ wauga nĩ ugĩte na wahingia Mwathani ũhingĩtie na Mwathani twakwambararia kĩamũkĩre ngumo ci Mwathani tondũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũtũũrio witũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro Mwathani twandĩkire kuma ũmũthĩ gũkũ nĩ gwacenjia na Mwathani ndoya maguta maya nigetha njarĩrie tĩri wa gũkũ nigetha ndangane kuma mũthenya ũmũthĩ tĩri ũyũ no acenjia ũguo gwakwo nĩguo mĩako ĩranjĩrĩria Mwathani ũguo gwakwo nĩguo maratherema Mwathani Jehova ndenda kwaria kiugo gĩaku Mwathani kĩonabii waku atĩ aya matikũgiĩka rĩngĩ aya matigũtangĩka rĩngĩ aya nĩ ũramahota nĩ ũramaririkana na nĩ ũreka maũndũ mega Jehova Ngai nĩtwenda kũrathima kũndũ gũkũ Mwathani ona tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen nĩngwenda tu mũtungatĩri tondũ nĩwe kĩrĩa haha nĩngwenda tũthiũrũke ũguo ke tũrathime gũkũ ũguo tũtangathe Ngai nĩaronekana eka maũndũ mega na nĩeka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twarathima tĩri ũyũ ona nyũmba ĩno Mwathani twatangatha gũtirĩ magongona makaria rĩngĩ gũtirĩ mĩrimũ ĩkaria Mwathani in the name of Jesus Christ we declare from today gũkũ Mwathani kũrathime Jehova makĩhũthĩra nginya nyũmba ĩno nĩ twamĩamũra kuma mũthenya ũmũthĩ twaria wega waku ũhoti waku Mwathani na twatangatha kuma ũmũthĩ mũthamaki hinya waku na wega waku in the name of Jesus Christ twatangatha hinya waku na wega waku Mwathani tondũ nĩ wĩkaga tondũ nĩ ũhotanaga nĩ twamũra gũkũ Baba in the name of Jesus in the name of Jesus twatangatha wega twatangatha hinya twatangatha magania Mwathani declare ũhoti waku twatangatha magania maku Jehova declare ona kũrĩa gũtigarĩte Mwathani we nĩ ũregocithia Baba we nĩ ũronekana Mwathani wega waku onekane hinya waku onekane ona magania maku Mwathani Jehova ũguo twathirwo kũndũ gũkũ Mwathani
in the name of Jesus. Niguo tumodoko mwathani na tugithiruka nyumba ino nginya nanja Jehova, we declare in the name of Jesus hinya wa kuonekane maigania maku monekane muthamaki ona utoria waku tando we no wikaga gutiri ungi tawe gutiri muthamaki hotaga tawe twarathima tiri Jehova twa declare ne twa dedicate kondo goko mwathani in the name of Jesus Christ ne twa dedicate kondo goko mwathani in the name of Jesus ne twa mora kondo goko kuma mothe na maguta maku ne twa mora kondo goko mwathani twatangatha goko muthamaki ni kwamure in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shari pradagata mazatakaya voyata kama yeshia ta kama mayando veri predegesia mata kama yando matiregie kagama gekoma marikoma gana thao maokira na thayo twatagatha muthamaki ni urigera gatagati Jehova we no utheri wao na no romonekanira thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 tugateri kaitu hahoguo na riu na ndo hinya na wathani ura Ngai atuhete twatagatha kuma muthenya umuthi ni twahingura nyumba ino thini ritwa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen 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 na ni twara mirathima thini ritwa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen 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 Kone kwega riu kuna bahasha mwathani twaguteana tondu bahasha no tumemukira na ngatho mwathani twatagatha kuma muthenya umuthi aya matikaga mbeca turu mahotanire maririkanite na wikite maundu manene tondu heo gocithie thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen amen Ngai amurathime amwe kamundu mega thank you thank you thank you thank you ala mama shete mama oh Akieno hai riu ni kurikiriria good gwenda turikiririe riu nigetha tukihinge igongona rĩa muthenya wa umuthi thank you muno makiria kuri ari othe maratwirorera online igongona rituma turiambie tene no kwamba kura mbura nene muno makiria nayo ni njira ya kuga turi rathime na kundu ko ni kurathime tondu gutiriga mbura no mbura ria ura umuthi ni nene muno makiria so thank you so much kwenda gukaribisha Reverend Kareithi once again nigetha utuhingire na mahoya na undu ucio ri mwega njokerie ngatho inyuothe munyitite itemi aria me Kenya na nja wa Kenya Ngai witũ aramũrathima muno makiria nĩnjĩkĩrĩte namba ya Reverend hau nigetha party iria ciothe ikwa tarĩkĩrĩirie no mũhote kũnyita itemi na Ngai witũ nĩekũmũrathima muno makiria koguo namba ya thimũ ĩ hau nĩ tũpinĩte hau no mĩoe no mwarĩrie na ũchipin harĩa ũngĩhota nigetha ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra wothe hamwe. God bless you so much. Karibu sana. Nakuheriria. Amen. Bwana abariki sana inyuĩ mũtwĩroreire mwĩ kũraihu na ithuĩ twĩ gũkũ wega wa Ngai ũromũigana na Ngai amũrathime mũno rĩrĩa matũtungatĩire ũmũthĩ nĩ tũrĩte tũkahũna tũkaigua wega. Thank you mam, tũiguĩte wega tondũ ona nĩ gũcokerithio na rĩu ũgoci wothe nĩ kwĩ Ngai. Thank you mũno nĩ program na meciria macio matheru. Bwana watende. Tumebarikiwa mtumishi wa Bwana, tumejengeka na tumeinuliwa. Ngai tũhoe. Ngai itha wa mwathani witũ Jesu Kristo na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩamũre rita rĩngĩ tuoka mbere yaku gũkwĩra nĩ thengio tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega na gĩa kĩrathimo. Ũguo nĩguo twĩkĩte na ithe wa maroho maitũ nĩ tũiguĩte ona wĩra wa mawĩko maku kũringana na ũrĩa Ngai witũ ũtungatĩrĩte ndungata yaku na family thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku nĩ tondũ harĩa Ngai ũmarutĩte na harĩa ũmakinyĩtie. Tũgũkũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũigua atĩ ona rĩrĩa wekĩrire
na ndungata yaku baruthi wa thayo murigo uyu ni agutwarithitie na wihokeku na tondu wa kwihokeka twakuhoya thiini wa ritwa ria Mwathani mwihokere maingi nigetha ugocagwo na utiagwo thiini wa ritwa ria Jesu nigetha meciria make tondu wa wega waku thiini wa ritwa ria Mwathani. Thank you ni tondu wa gututungatira ona kiroho uthirite ndungata yaku Kevas ni twacokia ngatho thiini wa ritwa ria Mwathani. Kiriria kumwambararia githima kia ngoro yake gituregetherukaga muoyo na gituregetherukaga maundu mega ni undu wa kiwa ni undu wa mwiri wa Kristo thiini wa ritwa ria Jesu. Tukwenda kwaria kirathimo giikaro-ini giki na twitikia ati ari othe magwatanira na kirathimo kia umuthi ni wina mubango mwega wa kumeka wega kumerathimira ona kumambararia thiini wa ritwa ria Jesu. Tutingiriganirwo Mwathani ati ni kuri matamburukirie moko mao na makiigwa Mwathani ati ni mekwenda kunyitanira na ndungata ino yaku. We urihaga na we Ngai woyanaga na we Mwathani wikaganaga maundu mega nigetha andu aku magakugoca magagukumia itikira kumarathima o haria mari thiini wa ritwa ria Mwathani. Ria me bururi uyu na ria me nja ya bururi ngoro-ini ciao Mwathani reke macanjamuke ni mawiko maku ma utugi na mawega ritwa riaku Baba ni twarigoca twarikiriria tukiuga ni wikite wega na twetikia ati ni gutwarana na ithuĩ tugicoka mĩciĩ-inĩ thiini wa ritwa ria Jesu. Endwa aya itu magicoka Nairobi ni twahoya tha cia rugendo umarĩithie Mwathani no magitire thiini wa ritwa ria Jesu. Ona ithuĩ twigukuhi Ngai ikarania na ithuĩ tumenyerere ni twakuhoya thiini wa ritwa ria Mwathani. Ihinda rĩrĩa rĩngĩ wendete tugacemania tugakugoca na tugukumia na tuge ni utumenyereire Ngai urogocwo no tio twaria thayo thiini wa bururi witu. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani turona kwina itu ria uru ni turetikia ati o toguo kiugo giaku giatwariria thiini wa ritwa ria Jesu. Riria Mwathani turona kwina ruo ni kuri maundu mega meguciarika thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ ni twamukira twina ngoro imwe na gwitikia waiga Ngai wendu iricukagwo reke guciarike maundu matha na mawega ritwa riaku Baba rirogocwo. Tweiga hariwe tugwitikitie na twi wina ithuĩ turi arathime ni undu wa Kristo Jesu Ngai witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. And now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you. Amen. Amen. Good. Ngwenda turikiririe na Reverend Stephen na mutumia wake tondu ona ningĩ nĩwe mutumia no ũru mũno tutigĩte cai na no korwo nĩ ũkũharĩrĩirio na gathubu na nĩ tũrĩte tũkahũna na nĩ tũgũthĩnjĩirwo bamĩrĩ ĩno nĩ ndathime nĩ tũrĩte kabũri na nĩ twarĩa on your behalf nĩ ũndũ andũ arĩa marĩ online nĩ twamũrĩra koguo mũigua ta mũrĩte karibu. Ngwenda kuoya kamweke gaka njuge gwĩ thubu na gwĩ cai ko tutikambe guthie haya njoke njuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa me online kwaria ma nĩ mũhotete ngoro citũ na twauga wega kana kĩrathimo kĩrĩa mũtũrathimĩte nakĩo indo cianyu mũgatũhe Ngai angĩro mũrathima ona inyuĩ mũtũhũragĩra thimũ mũgatũmĩrĩria Ngai angĩro mũrathima na tuge nĩ tondũ wa indo icio ciothe mũrutĩte Ngai angĩro twĩkĩra rĩtuĩke igongona atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu mũtika experience maũndũ mau tũrahĩtũkĩire nĩ tondũ nĩ maũndũ maritũ maũndũ ma ruo na nĩ mũretĩkĩrire kũrĩra na ithuĩ tũrarĩ njaga mũratũhumba nguo tũtirarĩ nyũmba mũratũhe nyũmba Ngai angĩro twĩka wa kũmũrathima na kũrĩa mũthũkũmagĩra Ngai angĩro mũrathima favor ya Ngai ĩgwe igũrũ rĩanyu na torĩa nĩ njugaga na nĩ njokagĩra maingĩ mutumia ũrĩa mũico nĩ mũrĩra rĩkiri gwakĩra Elisha kanyũmba kĩrĩa tũraga hoyaga nĩ egwatĩire ona inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtwakĩra nyũmba kĩrĩa mũtũraga mũhoyaga githĩra kĩrĩa kĩgiaga kwanyu Ngai angĩro mũninĩra we ũtarĩ mwana Ngai angĩro kũhe mwana we wendaga visa Ngai angĩro o kĩrĩa wĩriragĩria Ngai angĩro kũhe nĩ tondũ ona Elisha arĩ ndungata ya Ngai na Ngai nĩ aiguire mathaithana make akiuga mũciĩ ũcio tondũ ũrĩ warĩra kana nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo akĩrwo kũheana mwana Ngai angĩro mũhe makĩrĩa tũmũtũme ihũa mũthira mbere na gũtũhoera na mwĩra atĩ ona muona tũgĩtheka no tha cia Ngai nĩ tondũ ngoro itirĩ cirahona biũ mũthimũ gĩtũhoyagĩra mũtũmĩrĩrie na nĩ tũĩ atĩ no tũriumĩra
na makiria Ngai ndakanariganirwo nĩ ciĩko icio mũtwĩkĩte, nĩ tondũ nĩ ciĩko cia tha, nĩ ciĩko cia ũtugi mũtiratũĩ, ona mũtitũĩ na mũtirĩ mwatuona tiga mĩtambo-inĩ, na mũgĩtwĩhokera indo cianyu. Ngai angĩro mũrathima na twĩtĩkanĩrie hamwe na inyuĩ atĩ ona kũu gũtigarĩrĩire, tondũ tũtirĩ na thitima, tũtihũrĩte plasta thĩiniĩ, maũndũ macio twĩtĩkĩrie Ngai atĩ nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima na nĩ mekũrĩkĩrĩra. Noguo kwĩna ũtheri gũkũ, no kũrĩgĩa na ũtheri na no tũrĩgoca Mwathani. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Nĩ tũkenete nĩ gũtũhe kĩathĩ kĩanyu, na mũngĩgakorwo mwĩ thĩna-inĩ kana ibataro-inĩ, ona mũngĩkaga gũtuona, Ngai akamũtũmĩra araika ake. Ngai amũrathime. Amen. Reke njuge nĩ ngũcokia ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mbere nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ korwo ti Ngai ũkoretwo na ithuĩ, na korwo ti Ngai ũtũhũranĩire, tũtingĩroiga ũguo tũroiga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No nĩ tũhotetwo nĩ Ngai, ithuĩ nĩ tũriugaga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Ũndũ ũcio ũngĩ, gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a online mwetĩkĩrire kũrũgama na ithuĩ mũkĩruta indo cianyu, kuga Ngai amũrathime na mwĩke wega. No ta ũrĩa maandĩko moigaga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nĩ agakundio, Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ ekũmũtwara handũ hangĩ, nĩ tondũ nĩwe mwĩkĩte wega. Mũtũhumbĩte nguo, nake mĩtũrĩre yanyu nĩ ekũmũthondekera. Na ndĩmwĩre maũndũ marĩa mothe muonaga mamũremeire, kana nĩ mĩrimũ kana nĩ kĩĩ, ĩtĩkiai Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ igerio rĩrĩa tũrarĩ narĩo rĩtirarĩ ihũthũ, no kuona nĩ tũrũgamĩte na nĩ tũrĩ na ũira rĩngĩ, ona inyuĩ nĩ mũkumĩra, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wombirwo atũrĩre thĩna. No kĩgeranio nĩ gĩũkaga, ĩtĩkĩrai kũhĩtũka o harĩa mũndũ arĩ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũhotani twĩ ngwatanĩro. Ngai amũrathime kũrĩa guothe mũratwĩrorera, na nĩ tũkenete mũno. Ngai amwĩke wega. No twage ciugo nyingĩ, na no tũthiĩ tũgĩcokera, no tuge Ngai amwĩke wega, na Ngai amuonekanagĩre maũndũ-inĩ manyu mothe marĩa mothe mwĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathimwoi. Okay. Amen. So thank you so much. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda namba ya Reverend Stephen nĩ 0724 511 057. Hau YouTube 0724 511 057. Ũngĩenda go chip in thĩinĩ wa tũpati tũrĩa tũtigarĩte, ta plasteo na thitima na tũndũ tũrĩa tũngĩ tũgĩkorwo tũtigarĩrĩire, nĩ no mũhũrĩre thimũ, no mwaranĩrie. Na thengiũ mũno ona arĩa machipĩte in mategũtũ involve, arĩa nginya itũra rĩrĩ, ona arata ake, andũ ona kaĩra, ona acio maheanĩte mahiga, mũndũ anaruta kĩndũ gĩake nginya matangi maya me haha ũguo. Ngai witũ aromũrathima mũno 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 makĩria, na nĩ njũĩ atĩ itemi rĩothe ũtemete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ona itemi rĩngĩ ũngĩtema ona after haha, Ngai witũ nĩ egũtũra kũririkanĩte. Nĩ wega kũgiria mũndũ maithori, nĩ wega kwehereria mũndũ thoni, na mũndũ wothe wehereirie family ĩno thoni, Ngai egũtũra mwehereirie thoni. Na no wega kũkiuga atĩ mũndũ wothe ũngĩigua nĩ ekwenda gũ participate kaũndũ wothe hihi gatigarĩrĩire, ngũcinwo na namba ĩno ya 0724 511 057 0724 511 057. Thengio kũrĩ he mũrata witũ mũno ũkoretwo akĩnyitĩrĩra mũirĩtu ũcio uma hau gwĩtwo Gathoni. Ndingĩriganĩrwo gũgũcokeria ngatho, na nĩ ũtemete itemi rĩa bata, ona mũndũ ũngĩ wothe ũparticipate thĩinĩ wa mwaka ũyũ. God bless you so much, na ũgĩe na mahinda mega. Bye bye.